na thakame yake tũgũthiĩ na Jesũ nĩwe ihiga tũgũthiĩ na Jesũ na thakame tũine tuge tũgũthiĩ na Jesũ nĩwe ihiga tũgũthiĩ na Jesũ na thakame yake tũgũthiĩ na Jesũ nĩwe ihiga tũgũthiĩ na Jesũ na thakame. Thank you Ngai tũgũthiĩ nawe tondũ nĩwe thakame Jehova tondũ nĩtũkuonete ũrĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩtũgũcokeria ngatho tondũ nĩtuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Jehova na makĩria ũgĩtũmenyerera Jehova gwata wiki ĩno yanjĩrĩirie Jehova na rĩu ĩrathiĩ kũrĩkĩrĩra Ngai nĩtũkuonete ũrĩ igũrũ ritũ Jehova tondũ nĩtũhotanĩire mbara Jehova na ũgatwĩka maũndũ maingĩ Jehova Ngai titherũ nĩũgegetie thũ citũ na cikamenya atĩ we wĩ Ngai Mwathani nikio nĩtũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani gũkwambararia Jehova na tũkwĩre nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai na wĩ Ngai mũnene Jehova twakĩrathimithia mwĩroreri witũ harĩa arĩ Jehova mwĩke maũndũ mega Mwathani reke rwĩmbo tũkũina Jehova rũtuĩke rwa kũmwaka Jehova Mwathani na rũtuĩke rwa kũmũmĩrĩria Ngai na tondũ rwĩmbo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũkwarĩrĩria Jehova nĩkĩo tũkĩte gũkũgatha Jehova na tũkwanĩrĩra na tuge nĩ wagĩrĩire Ngai rĩu Jehova tũgĩkũinĩra tũthikĩrĩrie Jehova no tũigue Mwathani no tũrathime Mwathani kũhĩtũkĩra kĩgoco gĩkĩ Jehova mũndũ ũrwarĩte nĩtũĩ nĩ ũkũhona Jehova kũhĩtũkĩra kĩgoco gĩkĩ Jehova mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya nĩtũĩ nĩ egũcokwo nĩ thayũ Ngai nacio ngumo no goci Jehova nĩgũgũcokerera Mwathani rathima mwĩroreri witũ Jehova harĩa arĩ no mwĩke maũndũ mega Mwathani na rĩu ithuĩ twĩ haha Jehova tũrathime na wona weka ũguo ngumo no goci nĩ ciaku tũhoya na mau manini twĩtĩkĩtie nĩ waigua nĩ ũndũ wa Jesũ tũhoya na twacokia ngatho Amen. Amen. Thank you very much mwĩroreri wa Gĩkũyũ Television niĩ Gĩkũyũ ndarũgama mbere yaku njĩtagwo MC Ng'ae na ũmũthĩ nĩ Friday na nĩtũkaga kwambararia watheru twĩ harĩa arĩ tũkamũgoca tũkaiga nĩ agĩrĩire na tũkaiga nĩ Ngai na nĩ Ngai mũnene wĩkaga maũndũ mega hihi mwĩroreri wiki yaku ĩkĩhana atĩa na no tũkĩenda kũmenya wiki yaku ĩhana atĩa twandĩkĩre message wĩ hau ũrĩ ũtwĩre kuhana atĩa wiki yaku na ũmũthĩ wetereire rwĩmbo ruhana atĩa na o thĩinĩ wa ũgĩtwĩtia na ũgĩtwĩra rwĩmbo rwaku ũgĩtwĩra wiki yaku ĩrĩ hana ikia rwĩmbo na ithuĩ tũgũthakĩre ĩno ĩtagwo Jesi ya Jesũ kana metagwo Badi Mwaki thank you very much na twĩra tũgeithio tu nĩ Jesi o mũndũ rĩtwa rĩmwe tu tũthiĩ tumĩrĩte o rĩtwa tu tũgĩthiaga na mbere nĩgetha tũkĩre mwĩroreri nĩtwarĩkia gũkinya na karibu sana tũgoce Mwathani tũkwanjĩrĩria mũico ũrĩa he mũthuri ũrĩa tũrĩ arangi ĩmwe thank you very much okay orengi mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wa ũmũthĩ nĩ ngatho gũgũcokeria nĩ ũndũ wa gũkĩhingũrĩra mĩtambo ya Gĩkũyũ TV ndĩragĩkũhoya gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na warike andũ aingĩ o torĩa ũngĩhota we mwena wa Facebook thiĩ na mbere na gũshare na Ngai wa makũrathime. Thank you very much tuthiĩ he mũndũ ũcio ũngĩ next. Thank you mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire o ta ũrĩa amenyereire ndagũkaribisha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgoco kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce hamwe wĩ hau mũciĩ wĩ harĩa ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera Ngai wa muoyo akũhe hinya Ngai wa muoyo akũhe thayũ Ngai wa muoyo akũhe wendo ũcio wa kũmũinĩra tondũ nĩtũĩ nĩwe Ngai na egũtwĩra ũrĩa Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩgoca Ngai. Thank you very much. Mbere nene nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũhotithia tũkinye gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũmũgoce na kĩo ndĩragĩkwĩhoya mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũkĩambararia Ngai tumwambararie hamwe na nyingĩ tũgĩtuĩka kũrathimwo onayo tuĩke wa kũrathimanĩrio hamwe na ithuĩ karibuni sana. Thank you very much mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ngagĩkwĩra ĩno nĩ bandi yũkĩte gũtumbuiza na rwĩmbo tũinĩra Mwathani na ithuĩ tũrĩ igũrũ twĩgũkũ thĩ Mwathani aigue kĩgoco gitũ arĩ igũrũ ngakĩona andũ nĩ marĩkĩtie gũkinya kũrĩa mwena wa mĩtambo-inĩ ngona Mũciri nĩ mũkinyu Gĩkonya nĩ mũkinyu othe tũgoka kũmũtambũra tũgĩthiĩ next rĩu ndĩrenda kũhe mũndũ wĩtagwo Mika nĩgetha tũkĩigĩrĩra kĩgoco nake Ngai agĩtũrathime. Thank you very much ũgĩtwĩrorera na Ngai akũrathime twende kazi.
ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Ũhonokania ũyũ nĩ mũnene ũũ nĩũheretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Ara-inĩ rwa Jesũ, ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Ara-inĩ rwa Jesũ, ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Yesu erutĩire yũkathĩno kũhingũra mũkunyagĩte wa kũhingũra. Ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumia tũmũgoce. Ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumia tũmũgoce. Ũhonokania ũyũ nĩ mũnene ũũ nĩũheretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Ũhonokania ũyũ nĩ mũnene ũũ nĩũheretie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Ara-inĩ rwa Jesũ, ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Ara-inĩ rwa Jesũ, ara-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Thank you very much, Mama Matiaroba. Thank you very much. Ndina murata kana riage ina kene ajoe tamoi ya tangedo kya kegoro ikamotiga kinya kaimani ina tangedo kya kegoro ina kene kera ya sakayo wero meya wekedo kera kurida na kurida. Hallelujah. Siade, Titania naga, naga mwaki. Inata kendo, kera kebara. Ina kionekea, ina sakayo. Wero meya, wekedo kera. Uridabu, na murimeda. Mahoya, Maria Puroya, Leudino. Kendo, kera kegolo. Ina kionekera, ina sakayo. Wero meya, wekedo kera. Uridabu, na kurimeda. Gikuyu TV.
wa Mugikuyu. Doc, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. No riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo makomboka na iguru na mathagu o ta nderi na matengere na matinoge ona ningi magetwaraga oro uguo na maguru na matiurwo ni hinya ona atia. Gocai Jehova amkugoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalemu a Israeli arĩa aingate, nĩwe ũmacokagĩrĩria andũ arĩa athuthĩku ngoro, nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao.
Aroma 10 muhari wa 17 menyai gugathukira mundu ona uriko uru ni undu wa uru uria amwikite wiciragia o maundu maria monagwo magirire ni andu othe inyui hanyuri kungihoteka geragia iguikarania na andu othe mwithayo endwa akwa mutikanerihirie no mutigagire Ngai arihanirie na marakara make nigukorwo ni handiki atiri kurihaniria ni uhoro wakwa niene ni ngarihaniria uguo niguo mwathani ekuga. Ihoya riakwa ri nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire mahitia makwa maninuke. Nakio kiugo kia muthenya wa umuthi gigagikiuma hari Isaiah 59 gigakiuga atiriri guoko kwa Jehova tikuo njugo gagituika ati gutingihota gukuhonokia ona kana gutu gwake gutire na njika gugagituika ati gutingihota gukuigua nario hingo ciothe wa mukaira ni arituikaga wa gukuigua ona kana gukuhonokia ni arikuhonokagia hatikaini. Zaburi 125 igagitwira atiriri aria mehokete Jehova matarie ta kirima gia Zayuni uria gitangenyenyeka no gutura gigia gutura o nginya hatene na nie ngakwira atiriri wihoke Ngai na nduri hingo ukenyenyeka. Magego ni mabata na nikio magireirwo ni kurorwo wega na njira ya mwanya. Reke tumenye maingi megie kumenyerera magego maitu. Wagirire ni gukinya magego maku maita meri hari muthenya rucine wokera na utuku utanakoma. Mukinye uria uratumira wagirire gukorwo ni uraiganira kanua o ate ni ugukinya kona ciothe cia kanua. Ririkana ni wagirire ni gucenjia mukinye waku thutha wa mieri 3 kana 4 niguo gutigirira mukinye waku ni uraruta wira mwega riria urathambia magego maku. Tigirira ati ni wakinya miena ya thiini na ya nja na haria uratanukira irio ciaku. Kinya magego uroretie mukinye waku iguru na thi mbere na thutha niguo gutigirira magego maku ni mathera. Kuringana na uthuthuria wagirire ni gukorwo ni waria irio iria cikinyanĩire gikiro nigetha gwithema iria ciena cukari muingi ingithukia magego maku. Tigirira ni wacerera ndagitari waku wa magego kaingi niguo kugiririria mathina ma magego. Ngehoka ni wamenya maingi megie kumenyerera magego maku. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
ndeithia gũgũkenagia na gũgwĩtigĩra mahonie ngoro yakwa nĩguo ĩgĩe na hinya ndeithia gũgũkenagia na gũgwĩtigĩra mahonie ngoro yakwa nĩguo ĩgĩe na hinya Jehova nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe ndũmbaga iga kĩhingo kĩrũmu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mwĩgitio wakwa rĩrĩa mathĩna moka ngorĩra harĩwe nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mwĩgitio wakwa rĩrĩa mathĩna moka ngorĩra harĩwe Otithia gũgũkenagia harĩ we wiki harĩ igongona rĩakwa rĩgĩgũkenagie rĩndirĩre ũtheri wa gĩthithi gĩaku na ũhe wega waku ũkĩnjikaragie rĩndirĩre ũtheri wa gĩthithi gĩaku na ũhe wega waku ũkĩnjikaragie Jehova nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe ndũmbaga iga kĩhingo kĩrũmu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mwĩgitio wakwa rĩrĩa mathĩna moka ngorĩra harĩwe nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mwĩgitio wakwa rĩrĩa mathĩna moka ngorĩra harĩwe Ngai wakwa nĩ ũnjĩkĩrĩte gĩkeno gĩkeno kĩingĩ itangĩhota gũtarĩria ũkahe thayũ waku na ũkaũmbariri na nĩkĩo ndaugoro tũgĩrio nginya tene ũkahe thayũ waku na ũkaũmbariri na nĩkĩo ndaugoro tũgĩrio nginya tene Jehova nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe ndũmbaga iga kĩhingo kĩrũmu nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mwĩgitio wakwa rĩrĩa mathĩna moka ngorĩra harĩwe nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na mwĩgitio wakwa rĩrĩa mathĩna moka ngorĩra harĩwe Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega gũtumĩra atumia ani waku wakwa makĩmwenda akwa nĩ marĩrĩire betũrũ amũriũkia nake akĩmũ ĩni mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ wĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega Kigosho Night Express. Israeli makinya Jorodani magerika rũĩ rwa Jorodani nĩguo kwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene rũni rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka rũkĩmomoka hinya
waita Yoni ukimomoka Dunya Jehova munene waita Magedioro kamuthi wa mbere Wongere wa gatatu na kana Gatano kinya gatandatu Mugwanja Jehova kionania Mugwanja Jehova kionania Githiro thikorwari runene rotheriko Rukimomoka Hinya Jehova munene waita Githiro kimomoka Hinya Jehova munene waita Korongo chora de loco mamoka. Ay. Ese abane arira muno aroni. Hitoarere nedere anete. Emoine makuja swatiga guaya. Eromera ora oda guada. Eromera ora oda guada. Hikoro ariru nenero deriko. Rukimomoka. Hinya Jehova munene waita Rukimomoka Hinya Jehova munene waita Hallelujah. Karibuni sana watu wa Facebook. God bless you so much. Facebook. Changiache. Magedioro kamuthi wa mbere Wongere wa gatatu na kana Gatano kinya gatandatu Mugwanja Jehova kionania Mugwanja Jehova kionania Githiro thikorwari runene rotheriko Githiro kimomoka Hinya Jehova munene waita Rukimomoka Hinya Jehova munene waita Shangwe kwa Yesu sasa. Yeye kema shangarashi kama shindale. Watu wa Facebook karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Kendika ibamba titika Ererea kukaira Erewa igora Udabia de kwerua Tura kumasara Yanukandige kwa ngoma Onado yatikire Nyane oro ahokura Kumasara Yanukandige kwa ngoma Onado yatikire Nyane oro ahokura Watora tukumosa kai. Hayo. Eni magai makigayo munene wa gukuthi Ira mwathania Gitweka igai kwa Tura kugocaga Ndukathiĩ kwa ngoma Ona ndũgetikĩre Nyone ũhoro wa gũkua Tura kugocaga Ndukathiĩ kwa ngoma Ona ndũgetikĩre Nyone ũhoro wa gũkua Mamokundirie thiki Yari ndũrũ ta nyongo Nĩguo ingĩ magũage Na rĩa angĩ magokĩra Tura kugocaga Ndũkathiĩ kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gũkua Tura kugocaga Ndũkathiĩ kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gũkua Yesu. Yukoyo TV. Ay. Gatinda tura kugocaga Ndũkathiĩ kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gũkua Gatinda tura kugocaga Ndũkathiĩ kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gũkua Thank you so much for the Facebook. God bless you so much. Akina Karo bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Tag and share. And the Facebook. Tag and share. Ay. Ni ndi murata
mwega unyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndaiyũraga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Oi Ngai mũrata mwega Hallelujah ningĩ inyĩrĩria mũna nĩ thũ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba ngũtaga Baba no kanjĩtĩka na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba barario nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Nindona thĩna thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai no kanũmũiya na nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba barario nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Karibuni sana all our viewers, God bless you so much. Watu wa Facebook, tag and share. Karibuni sana, karibuni. Niĩ ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa mũthĩ nĩũndũ wati wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩno etarĩ gĩkindĩrio ningĩ kĩrero gakĩo gĩtĩga kĩihũrĩ niĩ nĩathũĩrĩire Mwathani gũthiĩ mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai na niĩ kũrĩma na ũtarĩ ngaringana ndirĩ gũtingĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani gũthiĩ mbara ciothe na magerio akahotanĩra ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Thank you so much all our viewers, karibuni sana. God bless you, tag and share. Niĩ ũcio nĩmekũthurĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga aigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũra thĩno niĩ nĩandũĩrĩire Mwathani gũthiĩ mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Kegosho ni moto Taita Zirongo. God bless you so much. Rokwaroka watu karibu sana. Sweetness Nimo. God bless you. Mukarawa John Element Taita karibu sana. Jen Wagevirai. Tag and share. Nikwenda gũthianga nawe andũ magĩthiania na andũ nikwenda gũthianga nawe andũ magĩthiania na andũ kwenda gũthianga nawe kũrathimwo nĩwe kwenda
kũrathimwo nĩwe andũ makĩrathimwo nĩ andũ ikwenda kũrathimwo nĩwe ikwenda kũrathimwo nĩwe ikwenda kũrathimwo nĩwe andũ makĩrathimwo nĩ andũ ikwenda kũrathimwo nĩwe. Kegosho Night Express, God bless you so much. Aria maratera na korea na tone kila domereri yako haria hothe ore na wetie request yako. Haya. Nikwenda kũgitĩrwo nĩwe nikwenda kũgitĩrwo nĩwe andũ makĩgitĩrwo nĩ andũ nikwenda kũgitĩrwo nĩwe nikwenda kũgitĩrwo nĩwe nikwenda kũgitĩrwo nĩwe andũ makĩgitĩrwo nĩ andũ nikwenda kũgitĩrwo nĩwe. Weka yora tũgitĩra Ngai gitĩra na ikibia bũrũri wothe wa Kenya harĩa ũrĩ mũrorani witũ wothe mũgitĩre Ngai tondũ we nĩwe Ngai. Watu wa Facebook tag and share and God bless you, God bless you. Ni Ngai ithuĩ nĩtũmenyete watani ũyũ witũ umĩte kũrĩ andũ a thĩ ĩno umĩte kĩgongona-inĩ arĩa ithuĩ tũrũgamĩte baba ithuĩ tũgĩkũhoya tũrĩ na maithori maingĩ ona ningĩ ruo rũingĩ niana ndangĩrĩra rĩngĩ ona korwo nĩkũrĩra nĩtwarĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte. Niyo nawe wananyũrũrio ũkagĩrwo kĩene nĩ andũ tondũ mũtũrĩre waku ndũrũgamĩte ta wao gakĩa Ngai aroiga ndaiguĩte kĩrĩro gĩaku no gĩkĩria maru maku ĩno mũtũrĩre gũcenjia ĩniana ndangĩrĩra rĩngĩ ona korwo nĩkũrĩra ndwarĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte. Wapoi wa Jairo, karibu sana wa mtu wa Jairo. Anasema ako tune sana kumaitona ya kahoti rokaro kawatoka ni makoyo kiugane waku ona we kiugane wakwa kiria teira wetereire nĩihinda rĩaku kĩneo ambia gũgĩcokia ngatho na wĩra Ngai nĩ wega kũrutwo na kũnyũrũrio rĩu nĩciakinya mũico ũthiana ndangĩrĩra rĩngĩ ona korwo nĩkũrĩra ndwarĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte. Kegosho Night Express ukireherwo nĩ Stars of Praise station-inĩ Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ Geto Brother Sami. God bless you, God bless you all our viewers. Thiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri yaku, thiĩ na mbere gũshare Facebook live ona thĩinĩ wa YouTube Gĩkũyũ Television. We are live, karibuni sana. Niĩ mũtiaingatĩra mũcoire urinaroni makĩambata rĩrĩma-inĩ nĩguo makaoe moete moko matheru igũrũ niĩ tomoko kuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda mathuri arĩa thiku na nĩgetha moyo igũrũ mareka hotanwo.
Wengie musano ga maiga mokobe Yano maora wakoro Abiro ne uri naroni Bareka tano muno Wengie tomoko Wengie koro igoro Nemoko maderu gayarenda Madura ya dingu na negeda Oyo igoro bareka otano. Thank you so much pianist Wanya. Hey, karibu sana my brother. Watu wa Facebook tuendelee kushare. Gerard Waigwa anasema watching from Watu Kanyere. Thank you so much. Pianist, tag and share, tag and share, tag and share. Tag and share, tag and share, tag and share. Watu wa Jairo, thank you so much. Tulizini mo. Watu wa itane kuitana, tuitane kuitana. God bless you. Chua, chua. David Kerry wasumbukia, karibu sana my brother, God bless you. Roja Wanyama, karibu. Koigi wa Mangu, karibu sana. Lekonya wa Moshiri, aya. Oh, Mama Kenanse. Wenye desira yoro wa yubu. Wende ya yone sayitani. Yayoria gai ekaretako. Naremo ata yubu. Wenye gai nyo ikiria gitode nagia. Inadage akagetoni. Wenye gai nyo ikiria gitode nagia. Inadage akagetoni nokia. Na maitha Oye Sadira kamise kipedi nego Magikyo mwakine mwakanu muno Nondare kire mwakesyo masine Kainyo ikiria gitode nage Inadage akagetoni nokie Kainyo ikiria gitode nage Inadage akagetoni nokie Kainyo ikira gumbura my sister. My brother kaine kira gumbura. Noda gete kira. Gekoni nokie. Haya. Wenye kiria geni naga kanithani. Noda gera kanithani. Kiria geni naga bururi-ini. Noda gera bururi-ini. Kiria geni naga kanithani. Noda gera kanithani. Kainyo ikiria gitode nagia. Noda gera kagetoni nokia. Kainyo ikiria gitode nagia. Noda gera kagetoni nokia. Ucio nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca ũtukũ wa ũmũthĩ. Ucio ũtangĩreka magerio matũnine. Andũ a Laikipia maraiti kũmũnina, Ngai nĩekũrũgamia bũrũri wothe. Ngai ndangĩreka tũthire. Gĩkũyũ TV, bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nine kwaria oro awendo. Wendo nyenda tuone Jesu. Utari murugo ya ni mundu. Wendo magegania ngoro yakwa. Ngoro yakwa nirakena. Ngoro yakwa gatuma. Ngoro yakwa kaigua wega. Nĩ tondũ wa Mũhonokia. Wendo wa Jesu. Koi. Niĩ ngoro nĩraũgĩkatia. Mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku. Wega wake kuire na kĩriũka. Na wendo wake rĩo naguo ngoro yakwa. Ngoro yakwa nĩrakena. Ngoro yakwa gatuma. Ngoro yakwa kaigua wega. Nĩ tondũ wa Mũhonokia.
kenaga na kiendana ni akenaga ya mugotire tendete kwendo wenda wesama kwikara yakwa nirakena yakwa atuma nikoro yakwa kaigua wege ikondo wa muhonokia ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa atuma ngoro yakwa kaigua wega ikondo wa muhonokia Yesu ngoro yaku nĩnjũĩ nĩiguĩte wega nĩ kwendwo nĩ Jesu tũgakwĩra karibu sana thĩinĩ wa Kĩng'oco Night Express thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV ĩrĩa yaku wendete mũno bũrũri wa Mũgĩkũyũ Kĩng'oco watemire njĩro kĩgayania maĩ Israeli kĩgerao ũtawerũ-inĩ wa maire maĩ Ngai wa Israeli nowe nĩkũraima tũwĩtaga tũmũigwe Ngai wa Israeli nĩwe Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu oyo tacenjagia ona mũtheri muoyo Jerry Susan, karibu sana wherever you are my sister. Nanga yako radhiwe. Nĩkũraima itho tũwĩtaga tũmũigwe Ngai wa Israeli nĩwe Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu oyo tacenjagia ona mũtheri muoyo nĩkũraima itho tũwĩtaga tũmũigwe Ngai wa Israeli nĩwe Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu oyo tacenjagia ona mũtheri muoyo. Thank you so much, Benson Geshoki. Koigi wa Mangu, God bless you. David Meda wa Kichomba, God bless you. Gekonya Moshiri, Alawa listening out of Kamasharia, God bless you. Kamune, Mobi Ferry, God bless you so much. Jenny Edorai, Karibu Sana, Gerard Waigwa, Gekonya Moshiri, God bless you. Hoya. Smart boy wa Madania, Zipora Goko, God bless you, my sister. Tony. niĩ nĩngwendaga yũmenyage nĩkena mũno nĩwe maũndũ marĩa ũnjĩkĩire ona ndingĩhota gũtarĩria nĩamũkĩra kuma na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ona nikorwo nĩ niĩ njũragio ndũge matũra makũgocaga. Thank you so much, John Wajiro. Karibu sana, my brother. Mtumekei mora dekio mwana radhi mwone ngai Sami wa karura kamonya karibu sana. Aya, Kachmaina. Shehe James, karibu sana anko. Nĩndĩrĩa kũigua ta ngũoteka ciugo ciaku nĩcio cinjĩraga gũtirĩ mũndũ ũkaharĩrĩrio ũkahota na wĩra-inĩ waguo nĩamũkĩra kuma na ũgoti na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku wathani ona ndikorwo nĩ niĩ njũragio nĩandũge matũra makũgocaga. Nagerera kũndũ maĩ-inĩ Ngai wakwa na ndionahithanio ona ingĩgera kũndũ kwĩ mwaki ndingĩona kana nduge ndogo nĩamũkĩra kuma na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku wathani ona ndikorwo nĩ niĩ njũragio ndũge matũra makũgocaga. Kĩng'oco kwagĩra ũtukũ ũmũthĩ thiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri yaku na wĩtie request ya rwĩmbo rwaku tũgũthakĩra live.
Kegosho ni moto sana. Stars of Praise. Weno wega tuira kwa kama na ruo na maithori Kenda ukona gwere Kenda tuira kwa kama na ruo na maithori Kenda ukona gwere Kie maria mothe ndakaga matiakenagia Ngai Kenda ukona gwere Sabio da sabagia gotia kana gia Kenda ukona gwere Kejua gotia kana gia Kenda ukona gwere Kegusia da gusa gotia kana gia Kenda ukona gwere Kekoruma daruma gotia kana gia Kenda ukona gwere Kegoma kore Kenda ukona gwere Wakoma Tikwara. Sidris Nimo, thank you so much. Asante sana. We love you so much, our fan. That's what we're doing. Wakoma Kweruo. Ego tunywa da tunyagwa gotia kana gia Kenda ukona gwere Kenda gotia kana gia Kenda ukona gwere Kopa gotia kana gia Kenda ukona gwere Koma kore Kenda ukona gwere Ay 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 ay. Cheza macho. Cheza bana. Muziki wa Yesu. Anekendese. Ay, MC. Tuko na waheshimiwa. Okereka iwe hidariki. Ala. Stars of Praise. Nite mugedi na muthami Ukuthe Jetaira jicocoke tuinuke Nite mugedi na muthami Ukuthe Jetaira jicocoke tuinuke. Thank you so much Ezekiel Mwongera wa Kigosho iko poa sana. Iko top. Coach Maina Manchester Royal Alauga Wakoma Igienda Ibrahimu nerirwo nĩ Ngai Ndurĩre kũrĩa wenda ũrathimwo Ibrahimu nerirwo nĩ Ngai Ndurĩre kũrĩa wenda ũrathimwo Ndĩ mũgendi na mũthoni Ũkũthĩ Ndĩtaraire ndĩcocoke tũinũke Ndĩ mũgendi na mũthoni Ũkũthĩ Ndĩtaraire ndĩcocoke tũinũke. Haya Ewewe Modani Ni tututu kanitha imwe Getiga Ekeania na mwathani Ndathimwo Ni tututu kanitha imwe Getiga Ekeania na mwathani Ndathimwo Ni mũgendi na mũthani Ũkũthĩ Njĩtaraire njĩcocoke tũinũke Ni mũgendi na mũthani Ũkũthĩ Njĩtaraire njĩcocoke tũinũke. Asante sana. Haya. Thank you so much. Hey, hallelujah. Amen. Oh, thank you so much. Murori tu wa Gikuyu TV. Murori wa Mugikuyu gakonyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa Kigosho Night Express. Get to brother Sammy alongside the Stars of Praise. Kegwire rĩtwa rĩrĩ
nili ya majuu nili twari horetwo ni hinya wa Ngai nijui he hindi matinie na twira tutikorwo ni hinya tondu kuria turathi Ngai ni oi andu na wira ati ni Ngai ni oi kuona ati na tumenyereire wiki yo yothe kuona ati na tukinyithia muthenya ungi wa Friday tuke tumugoce tukera Ngai ni wega na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa we uratwirorera wi kuria mucii no na nginya thiini wa Facebook thiini wa YouTube Gikuyu Television Ngai wa mwakurathime na gwike wega tigane we matutingigia na hinya uyu twi hamwe nawe na Ngai tukamenya Ngai ni agocwo no gocwo the ni wa mucokerera gakonyitoganio ringi njitagwo brother Sami Ngai wa mwana kurathima na gwike wega na ni njiki goco kio muthi ni gekirathimo thiini wa muturire waku njoke lekei jere ma fans ni wega thank you na gwete ma fans eri atatu aria mathiete na mbere gutu nyitirira ngona mundu tagwo Julius Maina Mites Julius Maina ni Jesse ni mo Jesse Julius to kila list ya Jesse ya Korea Church of the Lord na ngetha tabra Jesse na tukiranathie muno ona kugeithia nginya Jesse sponsor aitot ko umuthi kana aria marugamirire gipindi kio umuthi ni kanitha wa Church of the Lord Kariobangi. Church of the Lord Kariobangi nio manyitiriire event ya umuthi na makauga ati Sami Ngai wa mwamurathime muno na mwike wega na tumunyitite baru muno tukamunyita moko na nikio twarugamira gipindi kia muthenya wa umuthi na muthenya wa Sunday Josenike muthenya wa Sunday tuko na nyinyi nigo tuka Kariobangi gotie kindu gutari ati no muoyo tutaranda naguo muoyo ri ukoragwo hau tugathie Church of the Lord Kariobangi gutikaga gutire kindu gutangigurwo ku gutire kindu gutangigurwo tiga muoyo no Sunday no kayona muoyo ri ni hari na ndungate gatumwo kuo muthenya wa Sunday ithu twaringa kigoco roho wa Ngai aikoroka twamuthathaia twaturia maru uguo tweterera iguru ni hari na ndungate goka na kiugo ya gucokereria ngoro yaku na tionge ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremiah Waweru tugakugeithia muno hari ori na nituwe Ngai ni akwendete na tukwendete makiria nginya rokoramiria mihaka na rokuongerera kindu na kingi na muthenya wa Sunday reke nguhire ni muthenya wa andu kuohorithio ni muthenya wa andu kumagara monete hinya wa Ngai tondu hindi tukagoca uguo hinya wa Ngai naguo wikoroke tuketa Ngai nake oke na kiugo andu kainuka hana uguo ugoka uhana uri ukahana no ukiinuka ndugainuka uri you'll never be the same the way you came in the way you are going out you'll never be the same you will change automatically kiugo kuma kwe professor na leo mwalimu wa githungu ni anyitagwo ni hiccup hatu guthomithia riu twakuga kiugo utige kiorita riu he ciugo atanyitaga no waigua tugukaribisha muno muthenya wa Sunday ni haria Church of the Lord Kariobangi na tutambura chairman wa kanitha ucio ariwe Mr. Jama kana ithe wa Sami Ngai wa mwakurathime na gwike wega chair lady mama wa Karori God bless you so much ona ningi mama wa Mboi hari ori koya ciothe awa Jeremy muthuri Ngai wa mwamurathime na mwike wega athuri othe a Sunday school nginya Rika nginya Wadada ona Sayuni othe meku na ageni othe me karibu sana ku aikwa wi hakuhi na itura ria Kariobangi ne gwenda nguhe direction itanathoma comment igire acia mafans totiganie mafans ya ona kuo tutingigathie ngona mundu etagwo Rwakwaro Kawatuka Rwakwaro Arauga show iko poa sana. God bless you so much. Thank you so much Rokwaro. Na turagwita muthenya wa Sunday Kariobangi nigumuhe direction Joseph Mogi. Utire twari gatari ri Joseph Mogi. Ono gikote kunyita kindu kirathi no korwo gika uru. Era ugira kiretwo Moses Wapi. Moses Wapi, thank you so much. Anasema watching from Nairobi Saika. Adothe Saika Korea Dandora. Giwa mwamurathi memna mwikewega phase 1, phase 2, phase 3. Inyuothe Dandora yothe. Ginya haria toto guothe. Giwa mwamurathi memna mwikewega. Ezekiel Mwangi arauga bro mwash. Oh yes. Mko smart sana bana. Asante. Thank you. Iko top. Anaitwa Rere, anaitwa Ezekiel Mwangi. Aruga bro mwas. I think my brother. Mko smart sana. Nike bro yako. Nike bro. Ala. Thank you mwana Ezeki, God bless you so much. Gona mwana etagwo John Wanjiro anasema Naivasha tuko tune sana. Etagwo Marifa kuma kuria gwitu. Kure mwana wa Gatundu Kiganjo. God bless you so much. Na ndothe hara itora ri kuma ngai wa mwamurathi mana mwikewega. Na mugeithirie MCA bare othe awashira. Na tukera our dad hena ndadi tu murwaru. Gugane ni ndageithio. Nawe. Ndakigwa MC agwetwo. MCA. Ndio athurwo. Akiuga. Mtarajiwa. Mtarajiwa. Thank you so much. Utio ndoka yatangika. Ndera kuheana pole isi kule family ito. Brother ya my dad ni akoretwo
thibitarĩ na tumwire pole sana na Ngai ucio wĩigua mahoya Ngai ucio ihĩndĩ rĩa Ngai gũkorwo rĩha arokũririkana na nĩtuonete guoko kwa Ngai na inyuĩ kahaki na family Ngai amũhe hinya na mũthiĩ na mbere gũtungata baba witũ na nĩnjũĩ nĩ gũkwagĩra kũrĩa kwĩna nduma Ngai nĩ arehaga ũtheri kũrĩa kũriku Ngai nĩ arehaga kĩndũ ngĩranga nĩgetha umire ona ũngĩtuĩkanĩria kũ Ngai hamwe nawe mandũngĩthira. So we wish you quick recovery our dad George Gogi Wachira and God bless you so much. Thank you. Natumwire kau no gatu. Thank you kau no gatu. It is just a crowd. Yes. Niĩ ndĩkegwĩre ndũgateithia ikoragwo cindigicĩirie maguta maingĩ ma Ngai koguo family yothe ya George Gogi Wachira Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na quick recovery na rĩu ningĩ he family ĩngĩ ĩtigĩtwo matigĩtwo nĩ baba wao. That is my cousin Steve Muthama wa Mathu mũtumia wake. Poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu na ngero ati mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday Ngai aromũmĩrĩria na rĩothe maragerera ihinda iritũ tondũ ihinda rĩtirĩega mwas nĩ iritũ mũno ona ningĩ Ngai ihinda rĩtirĩ horeru nĩ Ngai wĩ hamwe na andũ ake no ngĩona wĩ mũgima no ngĩona ũcio ũngĩ ũkera Ngai nĩ wega rĩrĩ ti ihinda rĩa kũheana grudge atĩ nĩ ũkũnjĩtĩkia atĩ nĩ tondũ tũgatwĩ thukuru ngahinga nawe Jose tũgũcemania kwa Ngai wĩtĩkia we rĩu ũkũmenya Ngai maugaga atĩa ndũkagere haitũ aigua nĩ ihinda rĩa grudge nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria na ningĩ kwĩra andũ nĩ wega na wona mũndũ ũkera nĩ kũrĩ Ngai tokera Ngai nĩ thengio. So family yo Ngai wa mũrathime na mwĩke wega ngona mũndũ ũtagwo Mũnyĩrĩ wa Waya aruga mũrĩ athaka. Thank you. Ũthiĩ kĩndũ kĩritũ na mũndũ ũrũme gũkwĩra wĩ mũthaka Mũnyĩrĩ wa Waya harĩa ũrĩ tuma na iria nĩ tũngĩagũitĩrĩria no Waya nĩ kwenda iria kweli nĩ gũcoti ona maĩ ndĩgũbatara irabatara rũkũrũmu kana nguo nyũmũ. Thank you Mũnyĩrĩ wa Waya, God bless you so much. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku na no ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa SMS line wĩ ũtarĩ thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa 0700190267 kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ĩmwe kenda kĩbũgũ igĩrĩ ithathatũ mũgwanja. Wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩngũkorwo ngĩmĩthoma ta mũndũ wĩtagwo Kũi atwendete mũno na ndarĩ arega gũtwĩrorera na mena mũthuri wake Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na ciana cianyu Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Kũi ndũkanore maitho oh yes ũtũre ũtwĩroreire. Amen. Yes. Thank you so much. Ndũmĩrĩri cirathiĩ na mbere kũingĩra na andũ nĩ makenete mũno na makauga Kĩgoco Nightlife ĩthiĩ o ũguo. Thank you muno. Na reke itũmwĩre ti hinya witũ ĩrĩ hinya wa Ngai kuona tũhana ũguo na tũrũgamĩte ũguo. He mũndũ tarĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa Friday atĩ ũngĩkona njamba njĩthĩ ciĩna hinya wa Ngai na iratungata Ngai makiu nĩ kĩama tondũ aingĩ nĩ morĩte mena kũrĩa mbakĩ-inĩ mena kũu na tũtirauga nĩ kwega kana nĩ kũũru no Ngai ũcio ũtharaga muoyo Ngai ũcio ũtharaga mũndũ kũrĩa rĩ noguo arogũthara harĩa ũrĩ na gakwĩra wĩna chance njega ya gũtharwo kuma kwa ngoma tondũ kwa ngoma ti kwega. Mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka twĩ thĩinĩ wa Church of the Lord Kariobangi na nĩngũkwĩrĩte nĩngũkorwo ngĩkũnengereria direction ya gũthiĩ kanitha ũcio na nĩgetha Ngai wa mũkũrathime na gwĩke wega. Kanitha ũcio wĩ thĩinĩ wa Kariobangi nĩ south kana north? No twĩrirwo nĩ ngae nĩ maũndũ maya mũno. Kariobangi harĩa Solai. Yes bro. Yes niĩ nyumĩte na Mũrang'a nyingagĩrĩra haha handũ koguo nĩ andũ othe a Mũrang'a. Okay. Andũ othe a Mũrang'a. Yes. Nyumĩte na Mũrang'a nyingagĩrĩra haha Allsops. Ndakinya hau njoyaga ngari. Yes. Ndũgakinye raunda. Wow. Ũkũingĩrĩra gacĩra ke hau getagwo atĩa Sami? Getagwo 14 Number 14. Kana harĩa kanitha wa Catholic wa Kariobangi. Yes. Kana thoko ĩyo ya ihiga ya Kariobangi. Kana ũingĩrĩre hau Shero. Wathiĩ hau Shero ũrie handũ hetagwo Solai Paints. Woria Solai Paints ũmorie kanitha wĩha nĩ ũgũtũkora harĩa. Kĩgoco nĩ kĩingĩ tu ona ningĩ ndungata ya Ngai na anointing ĩkuo na reke ngwĩre ona hena kwaya ĩgoka. Oh yes. Kuma bũrũri wa nanja. Oh yes. Ĩtagwo kwaya ya Neema. Neema kwaya. Oh yes. Wakombe thĩinĩ wa event. Most welcome. Very very welcome. Oh yes. Wewe ndakuona kwaya iria cinagĩra mũtu price. SC wana kwaya kutoka USA. Watatoka US. Kogo me karibu sana Neema kwaya na Ngai wa mũrathime na meke wega. Ngona mũndũ ũngĩ wĩtagwo arauga wow salimia band sana ni Nyambu Ann. Tumesalimika Sikiza Santon tuko tuned. Santolali.
Usilale. Reke tuge muthe ni tugusave mikondoro. Ito ndo matigukoma. No hero makoma tugathi hathara. Ake koi ngai wa mwakora thime na gwike wega. Ngona mundu etagwo kahiga wa waya. Isi waya cingihire. Kahiga waya niwe ungwamuraga ingikwamirwo nwe. Ciakitwo na moko mandu. Ciakitwo na moko mandu. Athi handu igwe ni regire ri. Arora kahiga ri. Agoka. Okaga ihenya. Kahiga thengio muno arauga ati uko chonjo chichi. Chichi. Thengio muno kahiga ke mwakora thime na gwike wega. Tugeithie muthuri twendete. Chairman wa kuria Dandora. Arauga ona kena gathoma Dandora. Oka. Agoka Kariombangi. Karibu sana. Akauga bro leo luku imeweza. Asanteni sana. Uti yawe. Negai. Negai. Ogela kaka tuko pamoja sana. God bless you so much and the team. Wonderful job. Thank you. Thank you so much. Ngai wa mwamrathi mena mekega. Gona ndomereri ngina raigera arauga jeshi iko smarter. Oh yes. Na kegosho iko top. Umuthe ni kwega. Na wasalimu wana Emmanuel wote. Oh yes. Wasalimu. Kwa hiyo thia Dubai ri. Ino itagwo Emmanuel Choir. Emmanuel Choir. Na oni marecokia. Baka wale hende bagakorwo makilanda muthenya ucio matikahota gukorwo meho aya USA aya nemari nio magakorwo ki meko koguo Emmanuel Choir haria hothe muri mwageithio ni biti sana na biti thank you so much na giwa mwakora thime na gwike wega yes choir ya kuria Nigeria itagwo atia Agape choir kama drama ya kuria Nigeria kama drama ni kama video kwaja hebu tumia ukawa ugo tare kulandi oh yes alandi na choma kamjesho tariwo ucio gitobora ikipia wera ikipia na ngai ahorerie itura riu bare roro makuru ngai anakane Agape tomo Agape tumia ucio okay ekirite kumuona tu ni ukura okay kujite kisoka. Thank you so much Agape, God bless you so much. Gakwira tu muthenya wa Sunday, it's more fun. Na reke gwire thiini wa Kigosha Night Live tutiaragia muno Kigosha ni giko gikingi ndenda ngayo tuikie ku nigetha tuthie break ya ndagika cigana na nigetha turihe bill na turikie kuriha bill ni turacokereria baro na Kigosha na gakwira mutungatiri wa muthi enjira okite thagathaga ngoro yaku twagoca Ngai nake ni kwariria ngoro citu ngae let's go 1 yes Rita Abi karibu sana Yeni ya Israeli makoire mekombo miaka mingi makoire mariraga tunaindaria Ngai gokinya akimaruta kogo moine yedine kore kodo ide tuitito kore kodo ide tuatoro na ne kore na kodo ide tuatora mimo ne pekodo Kore kodo Ngai niwe muturuti wa kundu nyingĩ nĩ thario emũtũtwari mũtũkinya kũrĩa ithuĩ tũthiaga kũrugũrĩra tũgakumagio nyeni nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ tũrutĩtwo nĩ kũrĩ kũndũ Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Doc, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa mabingwa. Pata channels kibao kwa bei ile ile.
Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels Sita Zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. No riri andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo makomboka na iguru na mathagu otanderi na matengere na matinoge ona ningi magetwaraga oro uguo na maguru na matiurwo ni hinya ona atia. Gocai Jehova amkugoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega kũmũkumia nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalemu Aisraeli arĩa aingate, nĩwe ũmacokagĩrĩria andũ arĩa athuthĩku ngoro, nĩ kũhonia amahonagia akamoha nguraro ciao. Aroma 10 muhari wa 17 menyai gugathukira mundu ona uriko uru ni undu wa uru uria amwikite wiciragie o maundu maria monagwo magirire ni andu othe inyui hanyuri kungihoteka geragia iguikarania na andu othe mwithayu endwa akwa mutikanerihirie no mutigagire Ngai arihanirie na marakara make nigukorwo ni handiki atiri kurihaniria ni uhoro wakwa niene ni ngarihaniria uguo niguo mwathani ekuga. Ihoya rĩakwa rĩ nginyeria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ rĩ tharia mehia makwa o gũtharia thambia mũno waganu wakwa ũthire mahĩtia makwa maninũke.
na kĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩgakiuma harĩ Isaia 59 gĩgakiuga atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota gũkũhonokia, ona kana gũtũ gwake gũtirĩ na njika gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota gũkũigua, narĩo hingo ciothe wamũkaĩra nĩ arĩtuĩkaga wa gũkũigua, ona kana gũkũhonokia nĩ arĩkũhonokagia hatĩka-inĩ. Zaburi 125 igagĩtwĩra atĩrĩrĩ, arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, ũrĩa gĩtangĩenyenyeka no gũtũra gĩa gũtũra o nginya tene. Na niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai na ndũrĩ hingo ũkenyenyeka. Magego nĩ mabata na nĩkĩo magĩrĩirwo nĩ kũrorwo wega na njĩra ya mwanya. Reke tũmenye maingĩ megiĩ kũmenyerera magego maitũ. Wagĩrĩire nĩ gũkinya magego maku maita merĩ harĩ mũthenya, rũcinĩ wokĩra na ũtukũ ũtanakoma. Mũkinyi ũrĩa ũratũmĩra wagĩrĩire gũkorwo nĩ ũraiganĩra kanua, ũũ atĩ nĩ ũgũkinya kona ciothe cia kanua. Ririkana nĩ wagĩrĩire nĩ gũcenjia mũkinyi waku thutha wa mĩeri 3 kana 4 nĩguo gũtigĩrĩra mũkinyi waku nĩ ũraruta wĩra mwega rĩrĩa ũrathambia magego maku. Tigĩrĩra atĩ nĩ wakinya mĩena ya thĩinĩ na ya nja na harĩa ũratanukĩra irio ciaku. Kinya magego ũroretie mũkinyi waku igũrũ na thĩ, mbere na thutha, nĩguo gũtigĩrĩra magego maku nĩ mathera. Kũringana na ũthuthuria, wagĩrĩire nĩ gũkorwo nĩ warĩa irio iria cikinyanĩire gĩkĩro nĩgetha gwĩthema iria ciĩna cukari mũingĩ ingĩthũkia magego maku. Tigĩrĩra nĩ wacerera ndagĩtarĩ waku wa magego kaingĩ nĩguo kũgirĩrĩria mathĩna ma magego. Ngehoka nĩ wamenya maingĩ megiĩ kũmenyerera magego maku. Reke tũmenye maingĩ megiĩ itunda. Ũmũthĩ tũkwarĩrĩria kiwi. Kiwi nĩ gatunda kanini karĩa nĩ gakoragwo na bata mũingĩ mũno mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ gakoragwo na vitamin C, vitamin K, vitamin E, folate, potassium na fiber. Bata wa itunda rĩa kiwi nĩ rĩkoragwo na vitamin C, kuona atĩ nĩ rĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ta kansa na ĩngĩ mĩingĩ. Kũringana na ũthuthuria, nĩ rĩkoragwo na indo cia bata iria citeithagĩrĩria mũndũ gũkoma wega rĩrĩa wĩna thĩna wa toro. Nĩ rĩkoragwo na fiber iria ĩteithagĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ta mũrimũ wa cukari, kũhaica gwa thakame, kũnyihia cholesterol mwĩrĩ-inĩ na ĩngĩ mĩingĩ. Oho, nĩ rĩteithagĩrĩria harĩ gũthĩo kwa irio. Itunda rĩa kiwi nĩ rĩkoragwo na omega-3 fatty acids, carotenoids, polyphenols iria citeithagĩrĩria harĩ ũgima mwega wa ngoro. Nĩ rĩkoragwo na vitamin C na E iria citeithagĩrĩria kũgirĩrĩria kũnũka kwa ngothi, ũũ atĩ no ũtinangie tũcunjĩ na wĩhake itunda rĩa kiwi ngothi-inĩ yaku. Ũrĩa itunda rĩa kiwi rĩrĩagwo: thambia itunda rĩaku wega, rĩgayanie na gatagatĩ, ũrĩtinie arabu wambĩrĩrie kũrĩa na gaciko, na ũngĩenda no ũrĩthĩe rĩtuĩke juice. Ngehoka nĩ wamenya maingĩ megiĩ itunda rĩa kiwi. Reke tũruge. Ũmũthĩ tũraruga mũkimo. Kĩrĩa ũrabatara: cumbĩ, minji therũkie, mbembe therũkie, waru therũkie, spinachi kana nyeni cia kahũrũra na maĩ. Mũtaratara: hagĩra minji na waru na wongerere maĩ citherũke kwa ihinda rĩa ndagĩka 5. Ongerera cumbĩ arabu ũkoroge wega. Ongerera spinachi na ũreke cihie kwa ndagĩka 2. Ambĩrĩria gũkima. Ongerera mbembe. Kima nginya
cituĩkane wega o to ũũ. Rĩu no wĩihũre mũkimo waku na gatoero ka nyama. Ngehoka nĩ wamenya kũruga mũkimo. Waiya gũkorwo ũrĩ thũire nĩ ũndũ wa mũcamo wario kana ũrĩa rĩtariĩ, no nĩ ũĩ bata wario. Thorn melon. Thorn melon nĩrĩo itunda rĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũmenyithie bata wario, kuona aingĩ matirĩiyũkagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kwaga ũmenyo. Hihi nĩ ũrĩ wathiĩ thoko ũgecũrania ingĩgũra itunda rĩrĩ rĩngĩng'una na kĩ? Kĩguni kĩa mbere nĩ rĩteithagia guoka nĩ kũgũithia kiro. Nĩ rĩteithagia harĩ kũhũrana na indo iria icũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa na gũtigĩrĩra mĩkiha ĩrĩ na ũgima ũrĩa wagĩrĩire, na ningĩ kuongerera vitamin E ĩrĩa ĩteithagia ngothi na ngoro. Thorn melon no ĩteithagia harĩ ũthĩi wa irio na gũkũgitĩra kumana na thĩna o wothe rĩrĩa ũrĩ kahinda, na kuona nĩ twendete gũikara tũrĩ o ethĩ, he bata kũrĩhũthĩra nĩ amu nĩ rĩteithagia rĩna vitamin C. Ningĩ nĩ rĩteithagia kuongerera hinya wa kuona nĩ amu rĩna vitamin A na ĩrĩa ĩgitagĩra maitho kũgũmĩrwo nĩ thĩna, na oho nĩ rĩteithagia harĩ kũhũrana na mũrimũ wa diabetes, na ningĩ rĩgateithia mahĩndĩ maku gũkorwo na hinya kuona rĩna calcium na zinc. Ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa mũndũ amũkagĩra rĩrĩa ararĩa itunda rĩa thorn melon, na koguo ndikuona ũkĩrica kũrĩhũthĩra. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwathani wakwa Mũrungu mwega, nĩndoka baba kuga nĩ wega, nĩ kũrĩa Mwathani ũndutĩte na kũigua ihoya niĩ ngĩgũthaitha. Mwathani wakwa Mũrungu mwega, nĩndoka baba kuga nĩ wega, nĩ kũrĩa Mwathani ũndutĩte na kũigua ihoya niĩ ngĩgũthaitha. Nĩ tondũ Ngai ndũhana mũndũ, ndeithia kũnyia ngwathĩkagĩre, na hingagie wendi waku baba, nginya ngaumbwo thũmbĩ toria. Nyumĩte kũraya na mathĩna, na ndũrĩ baba wanyuma ikuĩ, mũtũrĩre ũkaritũha mũno, kanjoya igũrũ thũ ciĩroreire. Nyumĩte kũraya na mathĩna, na ndũrĩ baba wanyuma ikuĩ, mũtũrĩre ũkaritũha mũno, kanjoya igũrũ thũ ciĩroreire. Nĩ tondũ Ngai ndũhana mũndũ, ndeithia kũnyia ngwathĩkagĩre, na hingagie wendi waku baba, nginya ngaumbwo thũmbĩ toria. Cianario nyingĩ nĩ arĩa mathũire, makiugaga ũrĩa manjũĩ wega.
makagerio ria githiririko karubariri na kariroka cianario nyingĩ nĩarĩa mathuire makiugaga ũrĩa manjũĩ wega makagerio ria githiririko karubariri na kariroka nĩ tondũ Ngai ndũhana mũndũ ndeithia kũnyia ngwathĩkagĩre na hingagie wendi waku Baba nginya ngaumbwo thũmbĩ atoria aciari akwa nĩ mathiganĩirie andũ aitũ nao makĩndirika aratothe makĩhutatĩra nawe ũkĩnyonia wĩ mwena wakwa aciari akwa nĩ mathiganĩirie andũ aitũ nao makĩndirika aratothe makĩhutatĩra nawe ũkĩnyonia wĩ mwena wakwa nĩ tondũ Ngai ndũhana mũndũ ndeithia kũnyia ngwathĩkagĩre na hingagie wendi waku Baba nginya ngaumbwo thũmbĩ atoria Nĩingĩ mũthitwa njĩrĩirie nao magĩte mwĩhoko magĩkua ngoro nowe nĩ waheire ngoro hinya na ngĩũmĩrĩria nginya gĩgĩũka nĩingĩ mũthitwa njĩrĩirie nao magĩte mwĩhoko magĩkua ngoro nowe nĩ waheire ngoro hinya na ngĩũmĩrĩria nginya gĩgĩũka nĩ tondũ Ngai ndũhana mũndũ ndeithia kũnyia ngwathĩkagĩre na hingagie wendi waku Baba nginya ngaumbwo thũmbĩ atoria Wematire matũmika nĩguo tũhuke makĩria nĩ rwatĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnukĩra tũgĩkunũka na matirĩ matĩkia tũtĩ mbeũ ni mbeũ ya Ngai nĩũmaga mbeũ ya Ngai nĩyoaga mbeũ ya Ngai nĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũrario no Ngai Mũtiari ndwariganĩrwo nĩ mwana wake na Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmoneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera ni mbeũ ya Ngai ndũmaga mbeũ ya Ngai ndĩyoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũrario no Ngai nao kajiraga ngoro ĩyore nao mũthenya ũira rũciũ magerio mũkĩagora ngoro ĩkigĩrĩrie ĩkigĩrio nĩgĩrĩte ũtahwĩtie mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩyoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũrario no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩyoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũrario no Ngai. Thank you so much all our fans, karibuni sana. Gonna modeta kwa Rahab Chi, karibu sana. Lilian Kari, Arema watching from Githurai, mko smart sana. Sami, gaidia jeshi yako sana. Thank you so much my sisters. Lilian, God bless you. Twende sasa.
Bishop Samuel Moro, karibu sana my brother. God bless you. Alaga Kingosho ni moto sana. Julius Maina, thank you so much. Alaga, oh yes, Kingosho iko top. Thank you brother Bishop Samuel Moro. God bless you. Oh, Magi Kimre, karibu sana. Pianist nyare. Keheka wakana. Niko kijokia okaora. Oh, itarekeire wamatuine na nejoe nekakinya gahuroke na mwala Niniega Ngai motongoria nake Jesu imugate waku monyotokia ikauka kana nyote. Oh, hallelujah. Katika line ya SMS Mombasa Mishomaroni tuko tune sana. Salimia brother Mika Recho kutoka Mishomaroni. Thank you Recho, karibu. Yego akwana itimore akwana Oyene maneko mamwadhani Wedhiara oro amwe Niyasi akwa Weditega Ngai motongoria Nake Jesu imugate Roaku monyotokia Ikauta kana nyote Ikauta kana nyote Nekegosho Mugena kagana vijana wangu mkopoa sana. Mama Jerry kijiji Kitengela. Niko akwana itimore akwana Nimaneko mamwadhani Edhiara amwe Niyasi akwa Niniega Ngai motongoria Nake Jesu imugate Oaku monyotokia Ikauta kana nyote. Thank you so much Mama Jerry kutoka kijiji Kitengela. God bless you so much. Alauga Nico Bill. Namko smart sana. Thank you so much Mama Jerry. God bless you. Andika SMS yako. Nada ya Qur'ani. Haya. Hallelujah. Ugera ke kuba kigosho kuagira. Retore Jehova renene nenie vile kumakia chogo. Reparo ya ikia na nego shai modani waderu. Shai modani waderu Jose. Shai modani waderu. Utumetaira iriku. Rawe narukiria odira. Baba tena mwera. Shai kaito Shai modani waderu. Bade na madhieta odira. Baba tena mwera. Wekiri na kirizia na pia Sikari yenye sia unene Isieteri ya tumebara ine Rama tena mwerea Sai kaito Sai mwanani waderu Bade na madhieta odira Rama tena mwerea Ugela ke kuba seriously you all smart. Nige kena kuona ana kama kingosha gai. Toka baga ya tore ngosha to. Yeto ikaraga na goro deru Ore ine wa mwadhani Ore na kanage keno Etware kainore Osai kaito Osai mwadhani waderu Wade na madhita udira Wabate na mwere Hai kingosho iko top sana. Salimia Mwangika ini. Uko smart sana. Ne Karo kutoka Thika. Thank you so much Karo kutoka Thika. Hallelujah. Uhoro wa moyo. Ninaganagia. Jose. Haya. Mwamidanganagia Tondo mwenye moyo Negira odora moyo Ketada sonoridio Negira odora
ndamwona Jesu na ndaigua coro waguo na ndamenya kũna tũtha makitũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha makitũ nĩ wakinya. Baba yako ukoni aleru na ena roero moyo wana tare sisio na ena roero moyo wana tare sisio ndamuona Yesu na dai wasara uo na menya kona toda akitone akinya na menya kona toda akitone akinya. Praise God, brother Sammy, mko smart sana. Huyo bro wa keyboard akuja church Sunday. Nitanunua soda moja. Jeremy kutoka Roiro. Jeremy, God bless you my brother. Nitidaru nidiriye mwe. Reitareija na mwana ni Jesabete. Wako Saitani deota. Na mwana ni Jesabete. Wako Saitani deota. Na teida mwana Jesu. Na dai wasoro arua. Na menya kona tula. Makito ni wakinya. Na menya kona tula. Makito ni wakinya. Kegosho Night Express. God bless you. God bless you. Watu wa Facebook tag and share ndani ya Yakoyo Television. Watu wa YouTube Yakoyo TV. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Tag and share. Tag and share. Felicina Wamboi, thank you so much my sister. Maggie Kimu, God bless you so much. Rokaro. Yeah. Venus. Wamboi wako, God bless you my sister. Nasema moto sana. Hosea. Wenegira gaita maidori. Wedaroro kionai. Najari emele mwanadu. Agani watora ya moyo. Wenegira gaita maidori. Wedaroro kionai. Najari emele mwanadu. Agani watora ya moyo. Julius Maina, karibu sana my brother. Jeshi yone Opinuru. Wewoko wakuyu batitwaju. Eni ate kore mwokono kia. Ate make matirejika. Ate no mare kojima. Eni gira gaita maidori. Ono kiogai. Ajari remele monado. Anoni otora ya moyo. Hosea kama ukaribu sana my brother. Tag and share. Fire emoji. Fire, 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 fire. Watu wa Facebook. Tuchome Facebook. Wewoko wakuyu batitwaju. Eni ate kore mwokono kia. Ate make matirejika. Ate no make kojima. Eni gira gaita maidori. Ono kiogai. Ajari remele mwanadu. Anoni otora ya moyo. Oh yes. Hallelujah. Kegosho kuongera watu wa Facebook tag and share. SMS ndani ya 0797 416 239. And God bless you so much. Etiaro batogo dakere. Etiaro batogo dakere. Etiaro ebo. Lewaji ubadu na gaduma.
Iona kanoko na kirimo Yukakuingia ile kanero Iliore kanira na leru Wenegia akaita maido Maido sinano kiongarai Ajarire mele munadu Anani yatura ya moyo Alright. Tukongosha gai. Adekando mbere ya kuthini wa 0797 and God bless you. Etiare botogo bakire ochukua mothe. Okenake kauga mwekwa muno. Chama cia gai. I really enjoy. Ore amuragosha. Jaisi. Igori. Thank you so much. Jaisi, God bless you so much. Radimo muraneka. Agire tomo nyaro mukia gai. Omwetu. Mama nae aitekane mweneilo. Ukaehero. Makararanagia aone mothe nĩagire rumwana mũhũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu rũine rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twayo Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwetu riũa rĩarega rĩrathĩre na kũrĩa arĩ wone wega Muthenya wetu noguo Ngai arabatara wĩra waku ũthire ndwari yaku ĩthire ũrathimwo na mwana Ngai egocithie nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe ndĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itiganaine Romo wake no ũkĩwĩkanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩkuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake ũgũkithio nĩ Ngai ni mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu rũine rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwetu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa arĩ wone wega Keithagia mũthenya mwega Keithĩria wakwa Nĩrwĩrĩ wakĩithĩria nake Wamweye Samweli Tondũ nĩngũrũranio nĩ aingĩ Topemina Keithĩria mũthenya kwa kĩrathimo Kuma thũ ciakwa tũnua Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu rũine rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwetu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa arĩ wone wega mũthenya nĩ ũmwetu ũrabatara mũndũ wa Ngai wone wega Ngai akũrathime na Ngai agũtũũrie haya ũgĩnake akauga praise God where the church of God Kitengela located Luta Wĩnaguo mũthenya wa ũru nĩndakũhoya ndũkanareke oke mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke oke mũthenya ũrĩa mũndũ atahwo nĩ mathirĩ ndũkanareke oke ni no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio ni mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ okĩmwetu rũine rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwetu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa arĩ wone wega Thank you so much my sister Luta Kanisa la Kitengela I will give you the direction Wangatone watching Kegosho iko top Thank you so much my sister Nia Kurani na hawole Wena moshie waku we miss you so much Karibu Wangatone Etago Kegosho Night Express Hatirio Denge Nekongosa
Wiriria Jehova getana Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru Eneo Jesũ arauke Umĩte ũthinguta Wĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Ikamemethwo na iga Rĩera rĩa igirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Gaturume nĩ agakorwa Rũrũkĩio nĩ ũhoti Na rũhiũ rumĩte kanua Rwa kana Wĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Ikamemethwo na iga Rĩera rĩa igirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Wĩkire mũndũ igite ngoro Ũkĩrĩta mũtongoria Nĩetĩkĩra muoyo Nake arĩbathiĩ kwa ngoma Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Ikamemethwo na iga Rĩera rĩa igirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Ikamemethwo na iga Rĩera rĩa igirwo Zayuni Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Thank you so much Wagatonye Ngai wa mũkũrathime na gwĩke wega We love you so much our sister and we miss you so much Ongelake kauga Hai Gĩkũyũ TV Nĩ kageni kuma Meru Kĩgoco ni tamu sana Mungu awabariki sana Thank you so much kageni Itisha request and God bless you Itisha wimbo na Mungu akubariki sana Haya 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 Kĩgoco Kĩgoco My brother Johnson Geleji, God bless you so much. We love you so much, my brother. What? Yegoca Jehova Ngai wa matu-inĩ Na hinya wa ngoro yaku yothe No mwende mũno na meciria maku Na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe Wĩni ndũgetigĩre na ndũkamake Wĩni hinya thĩ Ndũkareke igai rĩtamũthara Wĩkũigua mathani nawe ũkamahikia Ũkĩrĩte maki mothe Naguo endani ũgakĩra igongona Ciothe igatorio cia Ngai Ndũgetigĩre na ndũkamakio Wĩni hinya ndũkareke igai rĩtamũthara Thank you so much, Johnson Geleji. Anasema looking good so much too. Thank you so much. Akauga nyinĩra rwĩmbo rwa kũina rwĩmbo rwa gũtoria kũina rwĩmbo rwa gũtoria Joseph Wĩkũigua mathani nawe ũkamahikia Ũkĩrĩte maki mothe Naguo endani ũgakĩra igongona Ciothe igatoria cia Ngai Ndũgetigĩre na ndũkamake Wĩni hinya thĩ Ndũkareke igai rĩtamũthara Gĩtagwo Kĩgoco kwagĩra Kona mũndũ etagwo Anmil watching anasema mko poa That pink is pumping Thank you mama Wupa Gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩire kũgocwo Watiga Ngai ũrĩa Kũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa mũthĩ Nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa anokirie Akĩruta kũrĩ thĩno ĩtarĩ kindĩrio Ningĩ akĩera wake ũgĩtuĩka kĩmbũrĩ Niĩ ndũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire Gũkaracĩrĩra magerio akahotanĩra Ngiuga atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumithie
na ngocaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndararũrũkaga oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũra thĩ ĩno. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra yugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Hallelujah. Emekuru yothe athĩ ndũthiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ nĩandirikana niĩ ingĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa nyũnda mũteithia wa theru. Nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Niĩ nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Thank you so much, our viewers. God bless you so much. Samuel Maina wa Mwana, Gaya Kurani Mamana wa Mwana. God bless you all the way from Githurai. Salimia machoni sana na salimia watu wote akina cheers. Nogaidie Devi. Wa Mwana, God bless you, my brother. Sweetness Nimo. Ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cia nda nĩ thĩna ũciũrũko-inĩ yaku nĩndameraga ciugo ici matinĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia atĩa na mũhonia mũtheri. Niĩ Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. ũrĩa andũ gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie andũ na wa Ngai nĩ ũtiraine andũ arĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo ũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga wĩra. Niĩ Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Thank you so much, Sweetness Nimo anasema Kegosho Finest atinipigie Magishi Dehera Dayo. Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Ngai nĩakũmaga thĩna. Watu wote wa Gatondo South, God bless you so much. Korea Keganja Mondoro Shura Itura Meroroi. Watu wote wa Momboine, God bless you so much. Mohoho Gatito Kegago, God bless you. Kiamwangi Ngeda Nadage, wote na wasalimia sana. Johnson Gedeje, God bless you my brother. Awesome, wow. Barikiweni sana, love you, making my Friday nights woo, the best. Thank you so much my brother. Rwako Wotire Ngai yoge Tiga Ngai yote la hosa Wathani
Watu wa Mugithi wapi nduru sasa? Yedokana kavani kuduta Ateka inena ukiria moyo wakwa Odindikanio kete nyuta lida Datumungano ero imukeja igoro Okedaya Yedokana kavani kuduta Ateka inena ukiria moyo wakwa Odindikanio kete nyuta lida Datumungano ero imukeja igoro Okedaya Yedina gatuma yotuko Kare Mara de querida, no ene ocaso se te apodokia, era la yo como yo no mano ya tomé en aburrire. Watu wa Mugithi gospel so much. Ogenaka kwa rudu wa moyo sam tendera. Okay. Kisha unapewa. Yekirabu yako kimisa, ni waera yenye iliana tengere. Ni wando moragi Rama ondo kyo ni mudu tari ake ndofiro Nayomba yuru Nina ganduma yotuko Tare yoderi numayo no deri ekeida Na wende okaro sejegeria mudu kia Tera layo kumoile numano yotume Yeka urire. Thank you so much. Hi, I am Ket listening to Kiwa Ikino with my mom. Thank you so much, Joy Shege, and my sister Rahab. I request you to play for me Kiroko Nageke by Shiro GP. Haya sama ni mere kuma de kage ineria mambo itonde wengine wa boy kuma de boya kandara bro Silas na mutumia wake na twana twakwa koge na Trina omera ne mele tamono ne tata wangae we tata wangae. Thank you so much. Yeta woke gosho ogera ke kogani kialie buko top sana gita kabisa kabisa kialie Tanzania kamari kumage tangera kwa mwana. Thank you so much my brother. Nirudi pale kwenda kayo menyage ningenaga munoniwe ondoneo chekawera nakanyenda ikosirole ningekwenda kayo menyage ningenaga munoniwe ondoneo chekawera nakanyenda ikosirole. Yes. Phyllis Wamboy, thank you so much. Anasema show ne mwaki akawa mko smart sana. Thank you so much Phyllis Wamboy. God bless you Krishna Wamboy. We iliosi yakoa iendeana maimania nyuwala Onagua siapa siakueupa siodhe nawe Wendie iliosi yakoa iendeana maimania nyuwala Onagua siapa siakueupa siodhe nawe moyo naguo eire ndire ukira yakwe ungelengia mainya waku ningetinda kamwe ye moyo naguo eire ndire ukira yakwe ungelengia mainya waku ningetinda kamwe umenya ona utuko ndemenya irarega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ theri na kũrĩ nduma. John wa Gĩthambo, karibu
karibu sana my brother, wherever you are, God bless you. Sweet Liz Nimo. Anaambia Mika changamka, ni mwerero. Haya. John Wagedamo. Wetingeota, gogo sokeria, eraku, marwani. None ndako, oyo tumage, kote muno, na kuirua. Wetinge ya mudenye, ona utuko, one umenya, erira wega. Oyo naku, seka marana, kureneri, na kureruma. Sawa. Aizo Mwangish Mresh anasema John Wagedamo karibu sana. Sweet Liz Nimo wapo iwaga kusalimia Karo sana na Purity wasalimia sana. Kigosho ni moto Gainia jamaa Osio wa Bahati Tajindro Chocho Kegasho anasema nicheze Wene nyama ya tumepeane ogwana nyama ya okinyo kidaye kinya ila nanga ile kande pele ya monyubi yokia baru makonyo kila watani wene nyama ya tumepeane ogwana wene nyama ya okinyo kidaye kinya ila nanga ile kande pele ya monyubi yokia baru makonyo kila watani Yes. Jacinta Rita Abi anasema chuni sana. Rokwaro Isaiah Mwangish Mahesh anawaletea jamaa wa Bahati Kalindro. Thank you so much my brother. Tuingie katika SMS. Yesa tanga biri ya ira otego kodi no. Ya ire kere maine masuko mwiro kwenda. Ya tumetirie mario mango. Ane moro amaine yo ya muteirie. Ari maita maigana dano kirade momo. Gai wodondo le une wakaba biria. Ira kiete kaore roki modauro. Gai wodondo kamere ke tineda kuye. Nyama ya tumepeane ogwana. Nyama ya okinyo kidaye kinya. Ira nanga ile kande mbele ya monyumi. Yokia maru yokira tanete. Gora mwayo. Aniare wa mweni. Yabatie gotora na iliyo ukwa. Kwenone miro kere kero meya. Kirere niyo aganu wakode. Ikiwa nari mwega. Una kwendia nida naiguri. Modara maine. Leondaru tire dayo wakode. Keno yakwa. Dayo yote nagwo. Shole dasi utire karugare. Modara maine. Thank you so much. Keta anasema anaweza wa join. Tutakupatia details. Mwingine anasema Abdamares Romero. Nimekula hizo sana na show yenu. Naomba mnichezee kulimbia huko kwa Jehova. Ndo yaza kiela nikilora. Kenairo nikia moyo wakwa kiyua zakande. Ondo tariweya pengo mutindi. Wana warwendo kaya kira kakwe. Iwera inesito, imeza inesito, le modara maine. Modara maine, leonda rutire na yuwa kone. Keno yakwa, tayo yonde nawo, shole nasi rutire karumare. Modara maine, wade na wakwa, wade wadire. Haya, Tito Hezbollah anasema Kigosho iko sawa lakini gitaa yako chini kidogo.
kidogo sawa, kita tunacheza. Alright, Jacinta Rita Abi. MC naye karibu sana. Makinyire Jordan na Maringa Ayakera Joshua Oiga Wele Adewe Watati Nasio Nasia Nyingi Kamulia Wele Ayatumire Muliande Uashira Nekeri Vitano Nyore Wakuriro Komboide Wele Nyakwangeoga Kwera Ine Maode Madema Amara, uona makope karurama, yadike roko kwa gai. Ruto mona ne megovira, magoka ile no kimeteka, yehore na mapomeo arosho kiande kwa kudoma yedi wapa wapuna kwa uvekire ina daune kira mariago hero agwa kiande kwa kudoma yedi wapa panjela kwera inde yedi maondo ama uona mapomeo karama yadekere woka kwa gai Moko kwa Jehova kwera ine Oshowera waku nekoroga marege Biashara yaku nekwagera Osio waku nekoroga marege Ihuoka niyo neigothira Kodo moko kwa gai Undu marere kwekahira Nibore kando utuma Utura kuririka na wate Une Jehova wapekire Urinasiosia na situ ingilaturia Uwanyira liria ekagogwo Maundu mothe maru ametio Uwamo wakuwa rekiro Yendigwo kwa Jehova kwera ine Yendi maundu mothe maru ama Uwana wakote karuama Yadekere woko kwa gai Yendi woko kwa Jehova kwera ine Maundu mothe maru ama Uwana wakote karuama Yadekere woko kwa gai Thank you so much Shiko Baba. Anaitwa Shiko Baby kutoka Makeji. Thank you so much Shiko, God bless you so much. Ongelake kane mbele yake haha. Na kusomea lingi wa SMS line. Anasema akimnagusa moyo wangu and can God bless you and give you more power to sing all over the country. Me too, I would like to sing kama nyinyi lakini sina hiyo power. Thank you so much. Sing for me. Newega na ndowagereire. Na gotire oge ohana tawe. Etagwo Kageni Kumamero. Thank you so much Kageni. God bless you my brother. Mwingine anasema hae ni Shimwas. Mko smart sana. And Kegosho iko juu top sana. And God bless you mnichezee wimbo wa Gaideko Maadena. Tumekuchezea. Thank you. Waradhi ronesaya akiura Leora sia mwana Unane ode Parozia neigesi yake Umeni Paroka mendelate Uso Yanyenda kuiwa Yeso Ibaro yanyenda kuiwa Yeso Uyandie takuana Nevatene Nivarwa mudenya Edi Marito Gotirega yogi Siarwa Neneiro maeta maige Immanueli
ona keigata mikono ikiuma kuriandu nari yake apomoteine Yesu twarera nyenda kuigua Yesu twarera nyenda kuina Yesu ano kureni nyenda kuana watene niraro muthenya. Thank you so much all our viewers, God bless you so much. Asanteni sana, barikiwe sana. Yana kuletea my mom looking good, washing through you. Keep the keep on burning because you are blessed. Mom and Annabelle, thank you so much, Mom and Annabelle. God bless you. Na wapenda sana Salimia Dadi, Salimia Lewis, Salimia Sylvia, Abraham. Anaitwa Adam siku hizi. Kahiga wao anauga kingosho ni Yesu ya gai. Thank you. Oh yeah. Thank you. Wekaya kanai amodore kwenda hukenia. Wena kalima amodore amorire. Imana yalimirone kaya tarire. Wekaya kanai amodore kwenda hukenia. Wena kalima amodore amorire. Imana yalimirone kaya tarire. Kaya kimwera yokoya mwana mbona ziria Jehova emotumia manonire mugeni enagameja lemoika mwathani kaya kimwera yokoya mwana mbona ziria Jehova. Kigosho ni Yesu ya gai. Wekaya modire ndaka ekunywa ndibei. Wekenete ukana kitoke moiro. Yekore mwana amoiro kaya ono kesiraeli. Wekaya modire ndaka ekunywa ndibei. Wekenete ukana kitoke moiro. Yekore mwana amoiro kaya ono kesiraeli. Kigosho iko sawa. Naomi Chino Cousins Mika watching and my family. Thank you so much, John Wero. God bless you so much. Wako Imo Shege, John Kide, MC Guy, Mwale Wanyambura. God bless you. Karibuni sana, karibuni sana. Tangenshe, fire, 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 fire. Umaro amadikiro teme Makura ya uni manino Eya moniro ni malema Ukiade kijole manino Ukitwa dikira maro amage Maroga ya maria mabere Ona nikeva mahidya ina Akumba yeto tole moya Oshiobika Emaro amajuzu kumare Emisiri ake kegogo Kimwani kila marua noki Utuwa muda makio enine Utuwa dikira maro amagu Maroga ya maria mabere Ona nigema mahidya ina Akunga yetu tule moyo Sweetness Nimo anasema
Tunasalimia familia yote ya Shehe. Sana uambie na wapende sana bure. Tukiwa na Adam na Eve, Kegosho iko poa. Mamu itawanyele, God bless you so much. Andrew Gagaya, karibu sana. Mwale Wanyabura, karibu sana. Aizo Mange. Aizo. Keyboard iko na sauti. Alright, thank you so much for your beauty watching. Show moja nichezee wimbo moja ya Bishop Kigosho Nilioshia Gai. Thank you, God bless you my brother. Anasema umoja KCC tuko tuned na mko smart sana. Thank you so much. John Kibe, God bless you, God bless you, God bless you. Yeah, hallelujah. Amen. Mwiroreri wito wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Mugikuyu, karibu sana. Tukakena muno ni undu wa gwataniro yaku kuma riria twambiriirie na tukera Ngai ni wega na turia kurathimite na gwike wega gatambura mundu wetagwo John Kibe thini wa Facebook gona mundu wetagwo Peter Waithaka anasema Kigosho iko juu nichezee nigekeno kinene uginake agetwo Dan Mutesisi anasema tuned from Umoja KCC mko smart sana. Thank you so much Dan, God bless you. Mohia Purity anasema show iko poa nichezee wimbo moja ya Bishop Kigosho Nilioshia Gai. Thank you so much. Aizo Mwangish Mresh, hey, thank you so much. Anauga keyboard iko sawa. Andrew Gadaya, Mware Wanyabura, Sweet Liz Nimo, God bless you so much. Aragege familia the Ashe na kamera ni magaithio ni Adam and Eve. Ate? Magaithio ni Adamu na Eve. Oma tora Gai. Niko thira mbere gukwira mundu uria eta Adam no ginake getwo Wangui Mweshege arauga watching the show iko fire. Anasema ni moto sana. Mware Wanyabura arauga Kigosho iko poa. Ruo. Munjiria te wale. Etagwo Rukwaro akawatoka arauga I love the show. Thank you so much my brother and God bless you. Thie mwana wa SMS line nagakwira ati eno etagwo Kigosho Night Express. Ne mugithi wa Kigosho no thiaga Express kwaria toragia hanini tukaina muno na tukagosha Ngai muno. Nagakwira ati group ino etagwo Stars of Praise na metagwo Stars of Praise nio tukoragwo tukinyitana na muthenya wa Friday. Nagakwira ati show ya muthenya wa muthi irehetwo kuriwe ni Church of the Lord Kariobangi. Kegwire Kariobangi ne koragwo e mother church na ne kanitha ire yugaga ngo na marauga marugamira gipindi giki to muthenya wa Sunday tugakorwo thini wa kuria Church of the Lord Kariobangi hari hakuhe na Solar Paints wigerere hali Shell kanitha-ini wa Gathreck wa Kariobangi and God will bless you so much. Waigira hau orie Church of the Lord ni ukerekerwo na Ngai wa mwakurathime na gwike wega ni wakinya tene tondu Kigosho kareherwo ni the Stars of Praise na nie ngithi na mbere gutongoria ibada na nitugakorwo na ndungata ya Ngai rimwe kwa rimwe Bishop Jeremiah Waweru thini wa gutuhe kiugo muthenya ucio ni murathime no goka tene no rathime muno ni Ngai. Ngeithie my brother wetagwo Ngash Nganga arajira mkopoa sana. Baba Twins ala chezea mimi wimbo wa Sami K. Baba Twins Ngash wa video giwa mwakurathime na gwike wega nitukwendete muno my brother wherever you are na Mungu akubariki na kutende wema. Ningie katika SMS line anasema niko ndani kabisa moja ya Joy Janet. I need to recall Mr. Mwas Joy Janet. Ne hithe to ashatiwe. Newe gusia Joy Janet ni mwiri tu mainite na siro wa GP kana ni uriku. Very true. No washo. Uginake akauga Rwimbo Kigosho Nilioshia Gai na akauga tuko chonjo kabisa. Uginake ni my mom ulia ujiarite my producer. Yani kadomeri auga hello. Looking good watching you. Keep on burning because you are blessed. Amen. Mom said hi. Mom. Thank you. Allah. Welcome. Mom. Asante for watching. Ngatho cia kukuma ngoro. Tukorete muno mom geithia my dad muno no geithia my brother Lewis, Annabelle na ginya Cynthia. Purity John, God bless you so much. Abraham aka Adam na Shiro aka Eve na mamake etagwo Sweet Liz Nimo. Thank you so much. Ndio akwirora Baba Mose Chairman Church of the Lord Dandora. God bless you my brother. Aruga muthenya wa Sunday itabidi tukuje huko and God bless you so much. Tegire mwana onge inabidi. Tukaithie madam wetagwo Mama Brian. Wa Brian ni chair lady kana munene kuria nyumba ya Ngai na tukamwira arathimo muno ni Ngai. Ngona mundu wetagwo Kamau, ngona wetagwo Lilian. God bless you so much. DJ Leons 254. Oh yes. DJ Leons. Murodhi. Simba tumekusalimia sana. Tukaithie mwena ule wa Kigo department dada wa Joroge. God bless you so much. Kuma hau tukaithie our chairman na tumwire tuonane
Lilian thank you muno ndu agutorora haria nduka-ini ngiwa mwakora thime na gwike wega Lilian no cito ndukuria ringi Lilian no Wangari Lilian Wangari God bless you so much and my sister Nduta ukiwa ku kitchen God bless you so much deda tugeithio riri deda tutume ngeithi na njira nini twambĩrĩirio nĩ Mr. Mika na Mika andũ nĩ mara complain mũno menye ũcio wengi nĩ wageithirio mũno na nginya ũngĩgerwo geithie mwana na ũmũthĩ ndiĩ ũrenyihia ũguo ndũkerwo geithanie but Philly Wambui nĩ arauga I'm watching the show na hena mũndũ ũngĩ kugĩte bado nĩ ara watch na anjĩria anga nĩ auntie ya Mika kĩndũ ta kĩu kama Wairatu thank you so much my brother nake God bless you so much nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu njega Mika ndenda ũtũme ngeithi na ũmĩrĩrie ngoro ici ciratwĩrorera tondũ tũtirĩ tũrarĩkia kĩgoco bado tunasonga na nĩgetha ũkorwo rĩu ningĩ ũgĩtũtongoria na kĩgoco tũgĩcoka round 2 tuendelee. Okay, oregi mwirori wa Gĩkũyũ TV. Ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ. Oh yes. Nĩnjũĩ wĩna thayũ harĩa ũrĩ. Pio. Harĩa ũrĩ nĩnjũĩ wĩna gĩkeno. Tondũ korwo kĩna thayũ ũcio rĩ. Manĩguo. Na ngongĩrakĩrorera. Acama. No tondũ wa hinya gũkũ kwa Ngai rĩ. Amen. Nĩkĩo ũrerorera. Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũhe kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ. Ĩroigwo kinyĩte mũico. Ĩma. Ĩroigwo to kinyĩte mũico waku ũkona ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka rĩu. Ĩroigua nĩ ma biũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie mũico waku no gũkua. Manĩguo. Kĩanguĩre nona ũngĩũkĩra. Yes. Wekinya rĩmwe rĩa wĩtĩkio. Gĩkorwo kĩambĩrĩria gĩaku na Ngai. Just one step of faith. Gĩkorwo kĩambĩrĩria gĩaku na Ngai. Oh hallelujah. Gĩa kũhingũrĩre. Amen. Kũrĩa guothe kũhingĩtwo. Amen. Wetĩkĩra tu. O gwĩtĩkia. Amen. Ngwĩra ũndũ ũmwe ngwĩre atĩrĩrĩ. Yes. Ta wĩhoke. Wĩhokwo. Nĩgetha wĩhokerwo. Aya. Ndũngĩhokerwo. Cokera hau. Cokera mũtungatĩri. Wambe wĩhoke. Okera PI. Wambe wĩhoke. Yes. Nĩgetha wĩhokwo. Oh yes. Nĩgetha wĩhokerwo. Amen. Tondũ ndũngĩhokerwo kĩndũ. We mwenyewe ũkorwo ndwĩhokete. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo no nginya wambe wĩhoke. Oh yes. Nĩgetha wĩhokerwo. Koguo no nginya wambe wĩhoke. Nĩgetha Ngai akũrathime. Amen. No nginya wambe wĩhoke. Nĩgetha wone maũndũ manene. Koguo niĩ ndigũkũhunja makĩria hau. Amen. Niĩ ngwenda kũgeithania. Ũtanageithania. Kwĩhokwo nĩ atĩa? Kwĩhokwo. Nĩtakũnengerwo thimũ ĩno yakwa. Ndũgatinde ũkĩgeria password. Already nĩ wĩhokeirwo kĩndũ kĩu nĩ mũndũ atĩ no ũtore handũ no ũkinyie. Oh yes. Koguo ndĩrabatara gũtinda agĩgũbuata. Amen. Tondũ nĩ wĩhokeirwo. Thank you. Yeah. All right. Tuma ngeithi. Wa mbere. Nyambe ndambũra my producer. Oh yes. Ekũnjĩte nyarorera mũno. Arĩ harĩa kũndũ gwĩtwo Mũrang'a. Kũrĩa nĩ Kandara. Okay. Kũndũ gwĩtwo Gĩthama. Nĩnjũĩ nyarorera mena my mom. Amen. My dad. Amen. Harĩa mothe mũrĩ. Oh yes. Aka my brother kanini. Amen. Kĩgwĩtwo Mbũrũ. Nĩnjũĩ nĩ karerorera. Nĩguo. Nĩ harĩ my brother ũkorwo pipeline. Anjĩra thĩ ndimũtambũraga. Haya ĩyo nĩ mbara. Tũmũtambũre. Anjĩra ndimũtambũraga. Oh yes. Etagwo Dani Kanindũng'ũ. Danko. Yes do. Harĩa hothe ũrĩ. Na mũtumia waku. Amen. Na ciana. Amen. Ngai mwangĩrwo mũrathima. Ngĩthi icio ingĩ itanariganĩrwo. Yes. Nĩ harĩ mũtumia wa brother yakwa gwĩtwo Rachel. Oh Rachel. Ekũrĩa Mombatha Mũcomoroni. Aya. Ũcio kwandĩkĩte message. Nĩ Mũcomoroni. Ndĩna haroritũ nake mũno. Tũrakorwo tũkĩhũra wiki ĩno kĩnja thĩ ndimũtambũraga mĩtambo-inĩ. Ndizo hizo salamu mama. Rĩu amũkĩra ngeithi. All right. Harĩa nĩ kinya mũico rĩu. Amen. Ngeithi icio ingĩ. Kĩrĩa itũme kũrĩa pipeline. Cia mũico. Cia mũico piu piu. Thank you. Ndũme ngeithi cia kũrĩa tũruta wĩra nao. Okay. Mambĩrĩirio my brother gwĩtwo Jackie. All right. Kwĩna mũndũ gwĩtwo Steve. Yes. Kwĩna mũndũ gwĩtwo Chomuri. Chomri. Rĩtwa rĩa mũndũ. Egwĩtwo Chomuri. Na Sylvia harĩa ũrĩ. Na Jane. Yes. Iwa mwangĩrwo mũrathima. All right. Na andũ othe. Amen. Akũrĩa fedha na pipeline. Nĩnjũĩ nĩ mwĩrorera Ngai mwangĩrwo mũrathima. Thank you so much Mika. God bless you so much. Na Jenny na Sylvia ũmwatũ itua na nĩgetha njamba ĩno ikare inũngaro. Oh yes. Yeah, ndũmenge horerai. Ndũmenge ithi kũrĩ mafans angĩ maratwĩrora thĩinĩ wa Facebook. Ngona mũndũ wĩtagwo Janet Baby etagwo Shiro wa Gathe kũrĩa mwena wa Saudia. God bless you so much my sister. Akanjĩra ngeithie mamu wao kũrĩa itũra rĩa Ikuma etagwo mamu wa Sarah harĩa kwa bari ya Njagi. Na bari yothe ya Njagi mũrathimwo mũno nĩ Ngai na Pastor Munyiri. God bless you. Papa wa Shira baba witũ Kimani Mũkũrinũ. God bless you. Mũrathimwo mũno. Ũngĩ nake agetwo John wa Gĩthomo, mũndũ ũngĩ ũretwo Mwangi wa Andũ arauga tuned sana, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Pauline Njeli Mwaniki wa kuma kũrĩa Njago Gatũndũ. Thank you so much my sister and say hi to the family members. Ngona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jane Kimani. God bless you my sister.
Dan Mutesisi, thank you so much bro. And Francis Mwangi na Magi Kongo. Gishoka kwa ikadhi madumirisha higi. Nigira tuka idhiyo ni Mwas atume geithi. Yes. Shoka idhi ni siafata. Ni jagiri rumuno. Naga kwa irate. Gitago Kegosha Night Express. Okira heroni brother Sammy alongside Stars of Praise. Sponsored by Church of the Lord Kariobangi. Tomage idhi shiakuda ikeno. Deshido amen live. Wogeda kuira familia yanyu. Kano mage idhie. Niku kogi kuthomera dumirio. Orole. Mwana wa Facebook. Keep on chatting, keep on sharing, keep on liking. God bless you, Geko TV. Twende, Mwas, ugeithianie. Karibu sana. Thank you muno. Alright. Kindu kia mbere ni gucokeria Ngai ngatho. Amina. Ni gukinyia haha atukinyetie. Amen. Ijuite hinya witu. Oh yes. Ukamana kwarahuka. Maneguo. Utinda. Tinya witu. Ti witu ma. Ni tha cia Ngai. Maneguo. Makiria gutiri undu tumwikite. Oh yes. Gutiri ate undu mwega twikite hariwe. Amina. Ni tha ciake itukinyiriire. Mapio. Akona andu ani mabatiro gukorwo me muoyo. Amen. Gukorwo kwina andu aingi twirigaine nao Friday. Oh yes. Na amwe ao matiriho. Maneguo. Uguo ni Ngai turacokeria ngatho. Ni gukorwo twina kiheo kia muoyo. Amen. Na gutiri kindu kiega ta gukira ukaigua ni urahihia. Oh yes. Toro hindi ria wi toro ukoragwo ukuite ni ukoragwo ukuite no wokira ukera Ngai ni thengio. Hallelujah. Uguo ni turacokeria Ngai ngatho. Amen. Ni gutukinyaniria na gutuonithania muthenya uyu ungi mwega wa Friday. Uguo mwiroreri we uratwirorera wi hau mucii maneguo ni njuyo nawe twari nawe Friday na kwina andu weru maratwirorera muigwe mwi karibu guku yes nitukumuonia haria tunyuagira cai amen nitukumutwara niha uguo Ngai wa moya murathime na mwike wega inyuĩ muratwirorera uguo reke ndume ngeithi ciakwa o nini alright kindu kia mbere kana ngeithi cia mbere ni to my family members alright mambiririo ni mami nyina wa Mwangi amen ni mamu wa tuhi tutano very good Ngai akurathime wi hau uri amina na Ngai akuhe inya na Ngai ature akumiriirie amen mutumia wa bata andu acio angi ni brother ciakwa Kamau Muiruri Maina na Ng'ang'a haria muri Ngai amurathime na mwike wega ni njui ni muratwirorera amen ndikirigano ni kugeithia mutumia wa my brother ogwitwo Wangui alright na njoke ngeithie my cousin ogwitwo Jerry oh yes Ngai amurathime thank you na mwike wega amina njoke riu hena arata mekundumite hau ni tukurora muno majira ndaga kugeithania wa mbere ni bara alright wa mbere ni my colleague kibanda-inĩ kĩrĩa gĩa kũrũgama MCA alright etagwo Pius Kimani my embo chairman wa youth diocese ya Kandara alright wi harĩa ũrĩ Ngai akũrathime amen njoke ngeithie Gĩcaru ngeithie Wilson kabisa na aria acia ngĩothe inyuothe matikũhota kũmũgweta mandangĩhota understand na my embo chairman wa kũrĩa kanitha wa AIPCA Kĩrigithu alright Mr Kenneth yes Ngai amũrathime na mwĩke wega reke nginyie tu ngeithi icio hau kinya hau Mwas ndahota kũhũrwo nĩ tũkwenda mũno Mwas na Ngai akũrathime thengiũ mũno na mũno tũgeithie mamu wa Mwas na Ngai amũrathime na you're a strong woman na nitukwendete muno yes tugucera tucerere mamu wa Mwas muthenya umwe tuguka geithie mafans bado mwena wa Facebook na mundu etagwo George Mohia Magi Kongo Dan Mutesisi Boy wa Ishago Mwari wa Nyabra Peter Pinches Jen Kimani Gatonye Derito Arina Dizak Pauline Jerry Moniki Trevor Blessing Omondi Grace Angel Anshiko Jimmy Njue John Wagidhomo Pauline Ash Millie Baby Lilian Kari Matthew Ipat Mugo Joroge, Margaret Masharia, Mwagiwado, Wambo Sam, Kijo Joki, Rodriguez, Mwapez, Kangare Sharon, Melissa Kwan, God bless you so much. Mwagi James, Purity Prime, Anwar Jiko, Frisira Wamboi, Charlo Leons, and also Steve Kim, Emma Wangeshi, Janet Baby, DVJ Moas, my brother, God bless you so much. And Rosanna Nemo, Merin Jogu, Shadrach Muli, Spencer Pax. God bless you so much. Gedi mudu itago Wambui wa Thoko. Thank you so much Wambui wa Soko. Haria Kariobangi, she's my designer. Wambui wa Thoko. Ndimo muna nundu wa wira wa kumwega. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na cirathimo igũkinyanire. No geithie our sister Purity, geithia Karo. Na muthuri wake megwĩtwo Peter. Wasalimie sana and all the neighbors. Wasalimie sana Tanisha ama Chei. Siwagotee sana na tunakupenda sana mama. Be strong and you are a blessing to our life. Thank you so much to my fans all the gave my brother George Mohia kumaitoraria korea kiganjo gatodo. Thank you so much Georgie. Anasema hi some cheers na kwambia asante sana. Tukaidi MCA wa wito etago MCA Alex. God bless you so much na our able chairman
John Cena Jotek. John Cena, God bless you so much. We love you so much, my brother. And thank you. John Cena umire kuria. Ndio umire kuria. Amerikani. Na riu akoragwo guku. Ndenda mato. Nigetha tucoke kigoco-ini tutiraria muno. Martin no kuhiga mwena wa Geithi. Mika na nyumo cenjania na Jose. Nigetha tuingire part 3. God bless you so much. Mato. Yes. Karibu sana. Asante. Nyambĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri witũ. Ũyũ tarĩ wanoga nĩ gũtirithania na ithuĩ thabarĩ ĩno. Amen. No Ngai atwĩtire. Amina. Tondũ nĩ mwĩto. Yeah. Kwĩragwo aingĩ nĩ metĩtwo. Bio. No nĩ anini metĩkagĩra gũtuĩka kwamũkĩra mwĩto ũcio. Magatuĩka a kũhingia ũrĩa Ngai arenda. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Amina. Ngwambia na kũgeithia aciari akwa. O harĩa hothe mũrĩ manĩguo njuge nĩ ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ ona wa kũnginyũkithia na makinya mega ma kĩũngai manĩguo. Arabu nĩ ngũgeithania kũrĩa ngumĩte kũrĩ bamĩrĩ yakwa nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa muoyo amũrathimage. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia Jesse tũrutaga nayo wĩra harĩa Kamũkũnji. Njuge moyo watu wa nguvu sana. Mungu pia awabariki. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũrĩ othe. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra. Thank you so much Mato. Ni maingĩgia ngoro ta ya Martin no ngene ciana cia Ngai. Mwanake ũtarĩ ciugo nyingĩ kũrikĩra na gwĩtigĩra Mwathani. Geithie mũndũ wĩtagwo Kevin Lee thĩinĩ wa Facebook. Huu ni Voki. Huu ni bro yangu kutoka Gatondo. Thank you so much brother. Geithie habari yothe ya Maina. Geithie Mamuno. Geithie Messi. Geithie Karis. Washira, Wagoi, ona nige Jerry. Wote wasalimie sana. Na Jonte, mgotie sana na tunapenda sana. Anasema kigosho iko top tuned hadi mwisho bro. Thank you so much Kevo. Ogena kageto Harun Mongai. Akauga ni Monga wa jeshi ya Church of the Lord. Thank you Moga. Ana pale Thika Road na gotea Julius na jeshi yote. Alafu, iyo team ya praise iko fine sana. Na wa like tu sana. Tupatane Sunday kwetu church. Alafu pia wapi huko? Alafu pia bazu savi Sagodi akubless tu sana. Mogara kiegwere rĩu kũnyitwo mako kĩadaika cigana ona tondũ nĩ tũroire ndege harĩa JKIA na ĩratũrekia itũra rĩa kũrĩa Kariobangi. Koguo mũthenya wa Sunday wabatara gũtuona tupatane Kariobangi. Na tutakuwa live ndani ya Gikuyu TV. Wewe ngenda ibada ya kuimemerekio rimwe kwa rimwe thĩinĩ wa Gikuyu TV kana kanitha yanyu mwena kesha mwena ka event mwena ka fellowship kana mwena ũndũ mũngĩenda kũhunjia Ngai naguo. We shall be live on Gikuyu TV muthenya wa Sunday na nigetha tukuonia atĩ it is possible ona yego ku your service live on TV. Give you more Jackson Mwangi. This is Pastor Mwangi. My brother so much. I love you so much bro. Kana getoka paro wera ini rituali ya wera. No adhi kanitha ini getoka Pastor Jackson Mwangi. We love you so much bro. Anasema good job bro. How are you ni? Tuko fine bro. Tiyo tugeithia na githoi leta we mubadha. Na netoe hali odhiete. Allah. Na gari yoguo Mika Mwangi kwa mwiseje ni kamwe sawa. Ni nigetha tuingire round 3. Githi mundu itagwo Mohia Purity. This is kairetu ga gwito Ngai wa mwakurathime na gwike wega akauga kigosho iko top volume iko power. Nimesalimia wakorino wote wa Church of the Lord Kariobangi wakuwe tuned Sunday mapema sana. Sunday ni tene bro. Peter Victory, God bless you so much. George Mohia, wewe wa gwitoke bro na Ngai akurathime na gwike wega, and thank you so much for being a good fan of mine. Wadu othe agatundu mane ndimwendete ni murathimo muno ni Ngai na family ya Steve Mandhu. Ngai wa mwamu umererie ni undu wa kurirwo ni your father-in-law, and God bless you so much. Na Barry on Thursday, God bless you. Rokwaro watoka akauga aki goko kumagwo Thakirai Difei by Sarah Kimunyi ifikie Bishop from Makaro or from Mokaro Mother Diocese Nyeri, Bishop Maina. Thakirai Difei tia konyo ciana cia Ngai ni rwimbo rwetagwo Difei na ni rwimbo ciana tutietetwo na mwito na ngera Ngai wa murathime na mwike wega. And on Facebook, keep on sharing, keep on doing the texting, liking, and God bless you so much. Johnson Gedeji, my brother, always an honor to be with you, my brother, and always commenting on us. We love you so much. Na Ngai wa murathime na mwike wega. Wega yatakuhingeirie tukigosha party ino turera Ngai undu uria tukuhoete na twana guthaitha Ngai etikira tu gutuhingeria ona ninge gutuonia njira. Ngamwira murathimo ni Ngai ndukeherie mitambo tondu turaingira part 3 ya kigosho tukiinekereria
na nä njå ä nä å kå rathimwo må no nä Ngai tondå nä kwa Ngai gå tirä hathara gå tirä maithori gå tirä kä ha no gä keno na thayå må rathimwo må no nä Ngai tå kä ingä ra thä inä wa kä goco. If you are ready, stars of praise, njagäire kå igua kä nanda gä kä rä ra na ngamenya atä we are back. Tå goce Ngai, twende kazi. Bishop Jeremiah Wawero, God bless you so much. Wetia request ya kutoka gothakira how Ibei tuneanira wiraeni aitokenya toku bakwira bioria mahenigo athima eto bateiro ni ibei ondo ni moritu emundu atondo nyawaigane tuwika itondo nyawaigane tuwika itondo nyawariane twatikia ondo ni moritu emundu amothe ni mathekane Ngai mathani atondo nyawaigane tuwika Tumumu nakoya uigule mailo aina mave wautiana kawese ajira diga na benesiro amu ondo ni moritu emundu ina tondo ne waigani tuwika etondo ne waigani tuwika tondo ne waigani tuwika ondo ne moritu emundu amada ni matengane Ngai wadali atondo ne waigane tuwika utawa kegosha Night Express tokaina kelelia Ngai Evetiro rasare muralu Gambo ikaikara agikona tukimwiga mugwine narewora kwira kweriga undu uyu ni muritu he mundu ina tondu ndewaigane tuwika tondu ndewaigane tuwika tondu ndewariane twatikia undu uyu ni muritu he mundu amothe ni mathekane Ngai Yes! Thank you so much, our viewers. God bless you so much. Let the boy come on home. Era yeito. Etiara mtoto zake live. Endelina geria, otanganie, ndegera naina, motorera ine, natorana, abona, kaya jigwe, utonga. Endelina geria, otanganie, ndegera naina, motorera ine, natorana, abona, kaya jigwe, utonga nayo, nikomaga, oi nikomaga. Nikomaga,
Manga. Request hour. What's your tower like? Alright. You mire okuraya. Baba na dinaneki. Deli ya utega. Tama kiyoine. You mire okuraya. Baba na dinaneki. Deli ya utega. Gratia Moheani Dennis Mtesisi anasema Moheani Dennis Mudia. Sawa bro, nakuchezea. Onanda otagutega. Abani ndikukenda. Nikumenya iroto ciakwa na meriria akwa ni maiga. Onanda otagutega. Abani ndikukenda. Nikumenya iroto ciakwa na meriria akwa ni maiga. Sana my sister, Sherry Sherry. Emmanuel, Iva, Kuena, Ive, Mokea, Kinare, Yato, Mokea, Mikuya, Madena, Tokamo, Amena, Okoya, Tainesiana, Sukupea, Kete, Tapona, Nesunete, Taea, Begotare, Moduja, Temporada, Tare, Mavara. Ukugane, upaya mawe kama kuneo yekainde, kumotene, utuigwete, onare undo siete wekana ega. Utago request now. Itisha uchezoe. Sara, Sara matera igijo koine wake, igatera kigautara mainda, isakaya taurone kugamideko, tayale kiria sara koine wake, onae nore kora urira medeko, onae kora keria kemisia rusini, oeane,
tigete wetanaega. Sheri karibu sana my sister Perini. Sweet listening anaikisha anagodia viete. Itisha upewe. Pasa. Yejezo akiambata tusiwe roho tuikaye Bwana yenyewe kusara rokaye makinya mesu Yejezo akiambata tusiwe roho tuikaye Bwana yenyewe kusara rokaye makinya mesu Yejezo yo quise pionera de los pies, yo quise pionera de los pies. Twende sana. Esto tío y cara tu anango, esa esta enamora y abaleando gaina na hiri, tu saira tu niagira, yo quise pionera negocié, yo quise pionera negocié. Request hour unaikisha tunakupatia huko na moyo kwa television Morori wa Mugikuyu na letokuwa na tabano karibu sana.
tomo dakete. God bless you, my sister. Etiaroke. Oi. Otonyite na guoko mwathani. Thank you, Jesus. Sabrina Muchano. God bless you. God bless you, God. Yeonyite na guoko. Utikara enda. Ekue ire motei. Wakwa kwambiro. Utikara enda. Madina ine mone. Uyala odeje. Uatana. Wadani deje endie. Ukadiga. Uinone kwenda kona. Iliwa iboru. Uide oaria. Uita kenyona. Ungeo dauru. Oide. Mwathani Ngai ũtũhithaga hingo ciothe. Wona ũru mbere itũ Mwathani. Ithara ndungata ciaku Ngai. Inarekia okinya. Moseswa wayo. Saitani daso. Kawele niaege. Kavanya kaebe. Yanamo kopere. Auro kiado. Ineake. Wadani ineje. Upadiga. One kwenda ngona. Iliwa iyo. Oide aria. Doita genyona. Ugeona uru. Oide. Oi Mwathani, tũiguĩrega. Manyite guoko Ngai. Gĩtarũri guoko Ngai. Arĩa maratũranĩra Mwathani, manyite guoko. Manyite guoko Ngai. Enanie ne oye. Ile inya Mwathani. Aweti eya. Itisia daikani. Nadutisia mwere. Naendo arata. Kameo yademe. Narebaka. Mwathani nejo enie lokani gaya. None wenda ngona. Iliwa iyo. Oide aria. Doita genyona. Ugeona uru. Oide. Wona ũru tũhithe Mwathani. Andũ arĩa ikĩmbia mahithe ũru-inĩ wa mbara Ngai. Ũru-inĩ wa korera Mwathani. Tũhithe twagũthaitha. Mũreri witũ. Bishop Molo. God bless you, my brother. Geswaguranĩrio nĩngakena. Geswaguranĩrio nĩngakena. Geswaguranĩrio nĩngakena. Ngeonera Mwathani na maitho. Geswaguranĩrio nĩngakena. Geswaguranĩrio nĩngakena. Geswaguranĩrio nĩngakena. Ngeonera Mwathani maitho ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra. Ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra. Ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra. Ngeonera Mwathani ndikarumwo rĩngĩ ndikarumwo. Ndikarumwo rĩngĩ ndikarumwo. Ndikarumwo rĩngĩ ndikarumwo. Ngeonera Mwathani na maitho. Geswaguranĩrio nĩngakena. Geswaguranĩrio nĩngakena.
Desagũranĩrio nĩngakena ndehonera Mwathani maitho ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndehonera Mwathani maitho ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndehonera Mwathani na maitho Yesu agũranĩrio nĩngakena Yesu agũranĩrio nĩngakena Yesu agũranĩrio nĩngakena ndehonera Mwathani maitho ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndehonera Mwathani maitho ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndigacambio rĩngĩ ndigacambio ndehonera Mwathani maitho ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndikamenwo rĩngĩ ndikamenwo ndehonera Mwathani na maitho Quiero hallelujah ine tokera kereria hey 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 kelberena itendo nithire ora maundu mothe urubona kuaya mwone ugae ondongoro ciana ige nikuaya iku cirie maundu maria mari thino uria ni uciaro iraeo keku maibura we Mwathani matari na guaya Hallelujah. We know that
kuma tulena nayo oinde ciao iurukite. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey. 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 Clear our boss. Thank you so much, Kehana Wairimu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Wale vibuna oreli umegoje asio irela ebesia oitare jabandio ake maigoi ora mara ibetwo era analio arekela era lume alira alore makarekenela Oziguana, Naituri, Abula, Arekiakula. Yes! Alwaria diguna oreli, Uyumegoroje asio irela, Ebesia oitare jabatio. Ake maiwei, ore mara libepo, era yemana liwale kelala, era numeralira, alore makare kelela, oi buana, aituliri abula, arekiakula. Murathimo muno ni Ngai eroreri aitu Agikuyu TV utuku mwega wa kirathimo ngwataningä rũcinĩ rwega rũrakia tũkamwĩra mũrathimo mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ciahandire o thaa igĩrĩ o nginya mathaa maya makinya na nĩgetha ndagĩka ta ĩno tũkorwo tũkĩmugĩra kwaheri na tũkĩmwĩra mũgĩe na ũtukũ mwega wa kĩrathimo nĩ ingĩenda tu mũtũre mũrĩ a kĩrathimo Ngai arocemania na ũndũ ũcio ũroneka wĩ mũritũ mbere yaku Ngai arokũhe hinya Ngai arokwambararia Ngai arokũgitĩra arokuoya na gũtware handũ hangĩ harĩa ũtangĩtwarwo nĩ mũndũ kũrĩa ũngĩhithwo ona kana ũhithwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta kuo na ugĩte wĩ wake gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndũrĩ wake kaba kwĩgiritania na Ngai thĩinĩ wa ũgoci wa mũthĩ tũkera Ngai amũkĩre ũgoci wothe ithuĩ twagwo we onekane riri wake na tha ciake cirotura citumĩte thutha ndagĩka ĩno nĩndagũcokeria ngatho mwĩroreri witũ no tũrathimĩtwo nĩ Ngai arĩa othe matwĩrorera Bishop Samuel Boro God bless you so much Daniel Mtesisi Sweet Liz Nimo mwarĩ wa Nyambura Muchendo God bless you andũ aingĩ mandungata nyingĩ mũno mũrathimwo mũno nĩ Ngai na nĩtwamwenda mũno sheri Ngai wa mũrathime na mwĩke wega and all Gikuyu TV fraternity we thank you so much no ndagĩka ĩno nĩ ingĩenda njĩte hena andũ batatumĩte ngeithi our keyboardist na ginya on our guitarist na the producer himself was Stars of Praise Mr. Ngai nĩgũkorwo akĩingĩra nĩgetha akorwo agĩtũhe namba ona kana ũngĩenda kũnyitanĩra na ndungata ici cia Ngai thĩinĩ wa marũracio thĩinĩ wa ũthoni thĩinĩ wa ũhiki thĩinĩ wa birthday kana ũndũ wothe ũngĩkorwo naguo Stars of Praise hatirĩ handũ matatungataga Ngai na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ rathimagwo mũno nĩ Ngai wamahe wĩra kana wa marathima na ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ arathime na Ngai wa mwaka ũrathime na gwĩke wega ona kwĩna andũ marauga ndungata icio nĩ inyuĩ tũmaĩ nĩ ngatho tũngĩtũkinyĩra tũkuga nĩ wega hau mũno kwa ngera gũtũma tũmaĩ namba nĩ 0700 190 na Ngai wa mwaka ũrathime mũno wakundania nawe nĩ ũgakundio nawe tũrwo twĩroreire tũrwo tũnyitĩte guoko tũra wandĩkaga message yaku nake Ngai atũrĩa kwambararĩtie na ithuĩ tũtigatĩra nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nayo Gikuyu TV ĩgũtũra tene o nginya tene management CEO othe na nene othe Ngai wa mwaka marathime na meke wega my brother Maina I hope you are ready Yes. Tumageithi my brother na ihenya kuma hau tuhe our keyboardist na kia tumegeithi na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai karibu sana niguo mwĩroreri wa Gikuyu TV hwainĩ mwega amen nĩ ngatho ngwamba gũgũcokeria nĩ ũndũ ũguo wetĩkĩra gũikara hau watwĩrorera ndũnathethũka o nginya twatuĩka wa kũrĩkĩrĩria tũgagũcokeria ngatho na tũkauga mwathani agũtũrie nĩ amu ũtarĩ ho tũtingĩkorwo na ithuĩ haha nĩ ũhoro wa ma rĩu ningĩ ngatho icio ingĩ njokia kwĩ mwene hinya nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra ona gũtũgomania haha o rĩngĩ ngaigua kũmwenda ona ngaigua kũmwĩtigĩra nĩ amu kiugo kĩraiga atĩ thĩinĩ wa Thaburi 34:7 kĩruga atĩ arĩa othe etigĩri mwene hinya atĩ mwathani nĩ arĩ makagĩra hĩrĩrĩ na agatũma mũraika wao wake amagitagĩre ũguo
ngakiuga mwiroreri Yes. wikare witigirite Ngai na nigetha mwathani aturage agutharite ugwati-ini. Amen. Riu ningutuma ngeithi ciakwa Ina ihenya. o mbere ngeithie my mom na my Alright. dad me kuria Murang'a. Yes. Marara njoke ngeithie Jesse yothe ya kuria Mucunguca kundu gwitaga Mucunguca nikuo nyumite. Amen. Ngeithie Jesse yothe ya Mucunguca Aha. ni itwiragira muno Yothe. na nikenagio muno ni ithui Oh, yes. na niugaga nikenaga muno ni kigoco ni Jesse endete kigoco muno. Amen. Ngamigeithia muno njoke ngeithie mwiroreri wa Gikuyu in general na njuge mwathani ature amurathimite. Thank you so much, my brother Maina. Ngai wa makurathime na wike wega. Our keyboardist we haririe githoma ndumiriri haha ya Facebook. Yumite kwi mundu witagwo Magi Kimri arauga jeshi eo ni ndathime ni mwagenia ningekuwa na masiz wa saba. He. Allah agatutheca mundu mugima Nigia murathimira but nilizaliliwa nikiwa dem peke yetu kwetu. Pole sana, pole kwetu. Tuge Ngai agiturathimaga ena irathimo tutigocirega no aria matari Ngai amahe. Thank you muno my sister Magi Kimri. Ngai wa makurathime na gwike wega. Mwari wa Nyambu, thank you so much my sister and always for supporting us. Na he mundu witagwo Jerry owainite ni diretana Susan Jerry nä rwä mbo rå kå nä na nä rwä mbo tå kuinä rwake haha nä tongoretio nä Mr. Ng'ae na gakwä ra atä ndungata ä yo ya Ngai ena launching ya video yake ya rwä mbo rwa nä ndiretana nayo ä gakorwo mweri 10 wa 10 2021 hali ya Church of the Lord Thika Road. Igongona nä tuguo riri wa Ngai na uri wakorwo akiminista muthenya ucio ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremiah Waweru wakorwo na aini mithemba yothe na aini yothe ni magakorwo thiini wa nyumba ya Ngai. Let's come all, let's support our sister that to support the talent that God has given to her. Ni joy ati ni ukurathimo muno ni Ngai na muthenya umwe wa Kairia thiku iyo ikinyite ni tukumurea tutareta yeye hapa nigetha tuine rwimbo ruu na nigetha twitire launching hiyo officially and I know you shall be blessed in Jesus name. My brother, karibu sana tugeithie no tumegeithie na ihenya kuma hau Mr. Ng'ae wiharirie. Mwiroreri wa Gikuyu TV. Oh yes. Nigukugeithia hau uri. Aha. Kuma kwirigana na inyue. Ngai ni anjikite manene. Amen. Ona maingi. Oh yes. Ni twacokia ngatho. Bio. Tondu wa utwirorera nginya githaini giki. Maneguo. Nani nigugeithia mami. Na baba. Na ngeithie cucu wa Kihara. Wow. Marathimo muno na andu othe a Githuya. All right. Thank you so much our brother all the way andu othe a Githuya ni mwageithio muno ni ndugu wetu ucio ni keyboardist witu na Ngai wa mwamurathime na mwike wega na muturie na tugacokia ngatho ni undu kuri urio urugamite na gikundi giki gia Stars of Praise na ithuĩ twita Kigosha Night Express ni ukuona Ngai ni atuhumbite riri tukera Ngai amukire ngumo na ngatho tondu tiingi matuganaga na tiingi matuikaga akurathima ndungata cia Ngai no we weka uguo na we uturite utunyitite Ngai wa mwakurathime na gwikega either ni mahoya either winaga rwimbo kera Ngai o uguo ndungata icio cirakugosha Ngai itikira tondu wi Ngai iguru ria Ngai ciothe kurathima ndungata icio. Ngaribishe Mr. Ng'ae na ndimwire nigetha tuhe namba ungenda kunyitana na Stars of Praise ungimona kuo na nguririkanie te muthenya wa Sunday twi hada Church of the Lord Kariobangi Solai Paints wakinya hau tugakorwo tukigosha Ngai itura riria na kio kiugo kia Ngai gigakorwo ikiheana rimwe kwa rimwe ni ndungata ya Ngai Bishop Jeremiah Waweru urathi ona ningi uhonio wothe ugakorwo thiini wa nyumba ya Ngai ugakinya tene na Ngai akurathime na gwike wega. Karibu sana Mr. Ng'ae. Thank you very much. Ni nanie ndakirugama mbere yaku njitagwo MC Ng'ae. Ngatho cia mwanya ni kuri Ngai ni tondu ni tukinyithitie ihinda riri muno agatuhe mihumo ya muoyo. Amen. Ngatho icio ingi ni kuri Bishop witu Jeremiah Waweru ni gwitikira gutunyita muno gutunyitirira na gututitirira twakorwo ni tugite rigi tutigukuhe cenji tugite riu turenda guthe ngiri miaka nigetha ugitwaragiriria na muno ukaragia ciugo cia kirathimo mbere itu. Uhoro cio ungi ni kwe wish happy birthday ni ndirakura aya goja ni umuthi birthday yakwa no muhaka ni aruga na ndeka inya no ni tugukuinira tondu wi mundu mwe witu koguo kinanda ni kihutio ni ndiratongoria ciana cia Ngai na ndungata ino ni tugukorwo tukimithambia ihinda ringi tugumithambia o wega mamu wa Ng'ae waigua inuke na homa ndukorie niki ndiramu gicoro ciothe cia nja nginya uiro
Ĩtano no mũirũ. No mũirũ. Ciothe nĩtũkũmũthambia nacio. So if you're ready, twinĩre ngae a happy birthday nĩ ũndũ wega. All right. Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ngae. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ngae. Happy birthday to you. Twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na ũtugi wa Ngai na kĩrathimo na mũciĩ ciana nyingĩ na irathimo cia Ngai citikanatĩre gwaku. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo twakwendithĩria MC Ngae. Oh yes. Happy birthday. Samia tũngĩaka ũguo ĩ tũngĩamwĩra na gĩkũrinũ. Hau hena ki Mika tongoria tongoria Mika tondu tutigĩtio gũgwetherera kĩremba. Let's go Ngae. Let's go Mika. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Okay, Ngae thank you. Na macio magĩrĩtwo gwĩka twarĩkia show. Yes. Na nĩ thank you. Mũndũ wothe nakĩo na birthday kana ũndũ wothe celebrate. Congratulations and celebrate. Mary Wachera, mawoka wĩ mũcerere mũno. But thank you so much my sister. I salute you whenever you are and God bless you. Magi Kimre nĩngũgeithia mamu wanyu oro rĩu. Ngae rĩkia na gũtũhe namba and God bless you. Thank you. No rĩu gĩkĩenda kũnyitanĩra na bandi ĩno itũ. Wa mbere nĩ tũtũngane harĩa Kariobangi Church of the Lord. Yes. Kũnyitanĩra na ithuĩ officially. Yeah. Kũu nĩkuo tũrĩ. Thank you. Ũkĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ andĩka namba ĩno handũ 0795. Oh yes. 0795 347 347 309. Wow. Thank you very much. We watwĩrorera ũtukũ mũthĩ. Ya kũrathime aweke wega mũno mũno riũa rĩake rĩkwaragĩre na akũhumbagĩre na ithagu rĩake. Thank you very much. Thank you so much Ngae. Thome message ya mũico nĩgetha Martin akorwo ĩtũtongoria na worship ĩmwe o chorus o gĩbungo kĩmwe na chorus na nĩgetha tũrĩkie na ihoro ihoya and God will bless us in Jesus name. Geithie Magi Kimre hena ndũmĩrĩri irandĩka haha kauga geithĩria my mom Kilimani, my brother and my brother, my aunt akiwa Utawala and Reverend Kang'ethe mwena wa Garden City pamoja na familia yake. Thank you so much Magi. You are always our fan and God bless you so much. May God uplift you from graces to graces. Thank you so much. Mary Wachera. Asante sana. Mato. Oh yes. Utana worship na ni ndume ngithi cia last le cia mwisho. Ndimucokeria ngatho ndimwire murathimo muno ni Ngai. Wewe uratwirorera my sister Magi, my sister Agatha, my sister and Purity Annabelle. Inyuothe Ngai wa murathime na mwikega. My dearest sweet Liz Nimo, God bless you so much. Abraham, Adam and Eve, God bless you. Shiro ndimwelete muno na Ngai aromuturia tene na tene. Amara, God bless you so much. Thank you. Toine rwĩmbo rũrũ tũhinge na ihoya tũkũrathimwo nĩ Ngai. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba
yakwe ongetheria hinya waku igotinagatha muoyo naguo muno we Ngai uturite we Ngai iguru ria Ngai ciothe muthamaki twate ritwa riaku twari nyiheria tondu gutire Ngai ungi uhana ta we Jehova Ngai ni twagoca ritwa riaku utuku wa nduma nigetha wonekane ithuĩ twagĩkane muthamaki tondu we nowe wagĩrĩire kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe na ningĩ andũ othe mũtũra muoyo ũrogĩtũtongoria ũrogĩtũhe hinya wa gũtũra tũkũgocaga muthamaki gũtwarana hamwe nawe ti raithi Jehova Ngai nĩ tũrabatara neema na kibali gĩaku Ngai ũrogĩtũra igũrũ ritũ na ningĩ ũtwaranage na roho waku Jehova Ngai harĩa hothe tũrĩthiaga we ũkagocwo ithuĩ tũkagwo muthamaki nĩ twaneana kĩgoco kĩa ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai we ũrathimaga andũ aku nĩ ũndũ wa kĩgoco Jehova Ngai tambũrũkia guoko gwaku ũrathime mwĩroreri mũtũra muoyo aya matwĩroreire kuma twambĩrĩirie Jehova Ngai aya matuĩkĩte akĩrathima mĩtũrĩre-inĩ itũ muthamaki aya macagũrĩte Gĩkũyũ TV ũromambararia mũtũra muoyo we Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe Jehova Ngai ũtukũ nĩ gũtuma na ũtumanaga Jehova Ngai nakĩo kĩroko nĩ gĩkĩaga na ũtheri mũnene mũtũra muoyo ũndũ ũcio matukĩire ũrokĩa na ũtheri mwega Jehova Ngai ũndũ ũcio tukĩire mĩtũrĩre yao Jehova Ngai tũma na ũtheri waku na hinya na ũhoti wothe mũtũra muoyo warĩre mĩtũrĩre yao gwata ningĩ maũndũ mao Jehova Ngai mawĩra wao indo ciao na ningĩ bamĩrĩ ciao Jehova Ngai ciana ciao na biacara na maũndũ mothe mũtũra muoyo mararĩrwo nĩ wega wa kĩrathimo mũthamaki thengiũ Ngai nĩ gũtũhe chance ĩno mũtũra muoyo twĩ muoyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku Ngai twĩ muoyo nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai twĩ muoyo nĩ ũndũ wa rũtha rwaku mũthamaki nĩkĩo twakũgoca na twakũinĩra Jehova wĩimbo mwega ũkĩmarathima Jehova Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ndungata ici ciaku mũtũra muoyo aya makũgoca Jehova Ngai aya twakũinĩra twĩ ngwatanĩro mũthamaki ũrogĩthiĩ mabataro-inĩ mao Jehova Ngai ũrokĩringũria bairo ya kĩririkano mũthamaki ũririkane maũndũ mao mothe Jehova Ngai wĩra meciria ningĩ mĩciĩ na maũndũ mothe Ngai mbeca na indo ciothe marathime nacio mũtũra muoyo we nĩ waraugire gwaku nĩ kũrĩ betha ona ningĩ thahabu mũthamaki gũtirĩ kĩndũ kwagĩte gwaku Jehova Ngai nĩkĩo twakũinĩra tondũ nĩwe mũtongu igũrũ rĩa atongu othe Jehova Ngai we mũnene makĩria ya thĩ yothe na ningĩ gũkĩra thamaki othe mũtũra muoyo ambarara thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova Ngai meciria-inĩ maitũ na ningĩ ciĩko citũ Jehova Ngai tũronaga mwena ithuĩ mũtũra muoyo we nĩwe riũa ritũ rĩa kĩrathimo Jehova Ngai riumagarĩro ihũndũkĩro we nowe Ngai mũtũra muoyo twatiga mwĩroreri moko-inĩ maku Jehova Ngai tũkĩgacemania nake mũthenya wa Friday mũthamaki tũkambarania na tũgoce rĩtwa rĩaku Jehova Ngai tũgakũgoca twĩ ngwatanĩro mũtũra muoyo nĩ tũgakorwo na itũmi ngiri cia gũkũinĩra mũthamaki nawe ũkamũkĩra ũgoci othe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo twahoya thabarĩ njega gũtwarwo hamwe nĩwe Jehova Ngai wĩningĩra ningĩ management ya Gĩkũyũ TV mũthamaki manager CEO na ningĩ mũnene Jehova Ngai atongoria othe na ningĩ producer othe Jehova Ngai cameraman na driver othe marathime Jehova Ngai reception na maũndũ mothe ma kambuni ĩno mũtũra muoyo ũrokĩmahanda harĩa hatangĩmunywo nĩ mũndũ Ngai ũrokĩmairigĩra harĩa hatangĩirigũrwo nĩ mũndũ Jehova Ngai ndĩkanathire ĩtũre gocete rĩtwa rĩaku mũthamaki nĩtwacokia ngatho Ngai wamũkĩre ngumo na ngatho tũrathime nĩtwagũthaitha Ngai no twarane hamwe na ithuĩ nĩtwagũthaitha mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen twahoya na twacokia ngatho amen naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen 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 good night shalom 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 we love you so much till next Friday God bless you that was Kegosho Night Express good night Gikuyu TV
Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Doc, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai. Lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installment